Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩ ĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya, na oroho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ naniĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa inya cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Nĩngainaga haleluya. Tũkainaga haleluya hĩndĩ ciothe hau hakuhĩ gama kũu igũrũ matu-inĩ. Ndakũhoya ngakorwo rũgendo-inĩ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ũkĩra ũthaithane, nĩ niĩ ngwaria nawe, tiga gwĩtigĩra. Ũkwĩrwo kwĩ nduma, nduma ĩrĩa ndumanu, rĩrĩa ũgũthaithana, tondũ njĩra yakwa ya gũthiĩ kwa Baba ĩgereire werũ-inĩ. Elija thaithire Ngai ena kĩhoto na kĩo kĩnene, mbura ĩkĩaga kura, Danieli athaithana gĩtũmĩrwo araika. Jusufu nĩendirio itũra rĩa Misiri nĩguo atuĩke ngombo, hĩndĩ ũkombo wake Ngai akĩũrathimo gĩtuĩka ũthamaki. Ayubu nĩonire thĩna wa maithori, thĩna ũtarĩ wono, mũrata wĩ wa goro, ũkĩra ũthaithane ũririkane tene. Nĩ kwarĩ ndungata ndoro yetagwo ndungata ya Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ, ndungata ya goro na njamba ya hinya. Musa nĩaciarĩtwo na thĩna mũnene na ũũgĩ wa Ngai, atũire na thĩne moko-inĩ ma gĩkuũ, moko-inĩ ma gĩkuũ. Rĩrĩa arĩkirie gũtuo ndungata, ndungata ya Ngai, ahumbirwo riri, ũmũndũ gĩthira kĩhana ta Ngai. Kũrerwo na thĩna gũtirĩ gĩtũmi tiga gwĩtigĩra. Menye mũndũ arĩkia gũtuo mũthamaki nĩ wa gwĩtigĩrwo. Mathĩna monetwo nĩ arĩa mena ũtonga nĩ maingĩ mũrata, marĩkia gũtonga gũtirĩ ũcokaga kwaria cia mathĩna. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ũkĩra ũthaithane, nĩ niĩ ngwaria nawe, tiga gwĩtigĩra. Tigĩra ũkwĩrwo kwĩ nduma, nduma ĩrĩa ndumanu, rĩrĩa ũgũthaithana, tondũ njĩra yakwa ya gũthiĩ kwa Baba ĩgereire werũ-inĩ. Elija thaithire Ngai ena kĩhoto na kĩo kĩnene, mbura ĩkĩaga kura, Danieli athaithana gĩtũmĩrwo araika. Yusufu nĩendirio itũũra rĩa Misiri nĩguo atuĩke ngombo, hĩndĩ ũkombo wake Ngai akĩũrathimo gĩtuĩka ũthamaki. Ayubu nĩonire thĩna wa maithori, thĩna ũtarĩ wono, mũrata wĩ wa goro, ũkĩra ũthaithane ũririkane tene. Nĩ kwarĩ ndungata, ndungata ya nĩ njũĩ nĩ Gwĩtigĩrwo menye mũndũ arĩkia gũtuo mũthamaki nĩ wa gwĩtigĩrwo. Mathĩna monetwo nĩ arĩa mena ũtonga nĩ maingĩ mũrata, marĩkia gũtonga gũtirĩ ũcokaga kwaria cia mathĩna. Kĩambĩrĩria kĩa maithori nĩ Mwathani warĩrire, ona gĩkuũ kĩa Lazaro Jesũ nĩ mũira wa theru. Mwathani ndũkanandige tondũ ndũraga hoyaga ngĩrirĩria gũgatonya nyume thĩno ngahurũke. We ngoro yakwa hurũka, Mwathani waku nĩagoka. Tiga guoya wa kũmenwo, ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka. We ngoro ndũkanandige tondũ ndũraga hoyaga ngĩrirĩria gũgatonya nyume thĩno ngahurũke. Hĩndĩ ya gũka yakinya ndũkanangore ndĩ toro, njokia thayũ njeterere kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani ndũkanandige tondũ ndũraga hoyaga ngĩrirĩria gũgatonya nyume thĩno ngahurũke. Kĩambĩrĩria kĩa maithori nĩ Mwathani warĩrire, ona gĩkuũ kĩa Lazaro Jesũ nĩ mũira wa theru. Mwathani ndũkanandige tondũ ndũraga hoyaga ngĩrirĩria gũgatonya nyume thĩno ngahurũke. We ngoro yakwa hurũka, Mwathani waku nĩagoka. Tiga guoya wa kũmenwo, ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka. Mwathani ndũkanandige tondũ ndũraga hoyaga ngĩrirĩria gũgatonya nyume thĩno ngahurũke. Hĩndĩ ya gũka yakinya ndũkanangore ndĩ toro, njokia thayũ njeterere kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani ndũkanandige tondũ ndũraga. Rĩrĩa ngona nĩcioimĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Ngai nĩakoraga twĩra ciothe nĩagaitĩrĩria thĩ marakara. Nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Nĩagacitĩrĩria kiugo gĩa Ithe rũtha nengere Ngai arĩithie. Nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Mwathani mũnene na mũigua tha e gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori. Nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Mũrĩithia agakena rĩrĩa akona nĩcioimĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Ngai nĩakoraga wĩra ciothe nĩagaitĩrĩria thĩ marakara. Nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Nĩagacitĩrĩria kiugo gĩa Ithe rũtha nengere Ngai arĩithie. Nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgoocaga ndũkandige. ĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani ĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. We kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ. Kuohorwo kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gwĩ kuohorwo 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 kũnene thakame-inĩ ya Jesu. Gwĩ gĩkeno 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 kĩnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gwĩ gĩkeno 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 kĩnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna thayũ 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna thayũ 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Gwĩ kuohorwo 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 kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gwĩ kuohorwo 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 kũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna thayũ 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna thayũ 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Pastor Lucy, tũtongorie na mahoya. Ũhoe nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Peter, nawe ũtũhoere nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Twagũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa muoyo. Thengiũ mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ kĩrĩa ũkwendete kũrekereria nĩ ũrekereirie mũthamaki wa thamaki, na harĩa hatigarĩte no ũkũrekereria mũthamaki nĩ tondũ tũrĩ o nja-inĩ ciaku mahinda maya ma ũtukũ. Tũrakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkĩmenya we wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku mũno baba nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania mũthamaki wa thamaki. Thengiũ nĩ kũrekereria roho wa mathaithana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ maũndũ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩtiganĩirie mbere-inĩ yaku mwathani, tũgakwĩhokera maũndũ mothe Ngai. Atĩ ithe witũ marĩa mothe ũrarekereria baba tũrutwo no tũkũrutĩka mwathani. Marĩa mothe ũrarekereria mũthĩnjĩri mwega kĩgongona kĩa ma no mekũruta wĩra ũrĩa ũmathĩte. O ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ũrĩa ũrekagĩrĩria mbura mwathani na ndũrekage gũcokerere tũhũ ĩtahingĩtie wĩra wayo. Ũguo noroguo ũtareketie kiugo gĩothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gĩgũgũcokerera tũhũ gĩtarutĩte wĩra wakĩo. Nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria, twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, twakwenda nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ. We ũtuonereirie wendo baba, nawe ũgatũma tũkwende mwathani. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku. Twahoya na macio mwathani na marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. O rĩngĩ awa mũthingu, we wĩikarire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, Ngai witũ, twainamia mothiũ maitũ twambararia rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Twainamia mothiũ maitũ Ngai witũ twambararia rĩtwa itheru rĩa Mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tũraiga nĩ wega mwathani Jesu Kristo, nĩ tũraiga nĩ wega Jehova Ngai. Ngai witũ we kĩhumo ona kĩambĩrĩria Ngai witũ gĩa ũtũũro wa mũndũ gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ tondũ wombire mũndũ arĩ mũhiano waku mwathani. Nĩ kũgĩa mwagĩire kĩrĩkanĩro na Adamu mahinda marĩa wamũceragĩra kaingĩ mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli. No Ngai witũ agĩcoka akiuna mwathani maku mwathani Ngai witũ ũkĩrakara. No nĩ ũndũ wa tha cia Jesu Kristo Ngai witũ nĩ ũriũkĩtie baba, Nĩ ũriũkĩtie kĩambĩrĩria kĩa mũndũ kũgerera harĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai witũ, twamenya nĩ tha ciaku nĩ tũgwaku Ngai itũmĩte tũkorwo twĩho Mwathani. Nĩ tũgĩkuonete kuma rũcinĩ gwata mahinda maya. Ngai witũ, tũgĩgũcokeria ngatho ona tũgĩkwambararia. Mwathani Jesu Kristo, mahinda marĩa baba wambirwo mũtharaba-inĩ, Ngai witũ nĩ kĩhumo ona kĩambĩrĩria baba gĩa kanitha. Mwathani, nĩ werire ndungata ciaku atĩ baba Mwathani nĩ ũgaka nĩ ũgaka kĩhi nĩ ũgaka kanitha igũrũ rĩa ihiga, ona ihingo cia kwa ngoma citikaũtũria. Mahinda marĩa Mwathani Ngai witũ mwarĩaga kĩrĩkanĩro na ndungata yaku Betũrũ, ũkiuga igũrũ rĩa ihiga rĩu nĩ ũgaka kanitha waku. Nĩ ũkĩrĩtie gwaka kanitha waku Mwathani kũgerera harĩ igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai witũ, we kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe gũkũ thĩ Mwathani Jesu Kristo. Ndoiga nĩ wega baba nĩ ũndũ wa kanitha waku wa Theophilus Jehova Ngai. Amu Jehova Ngai Mwathani matiarĩ meciria ma ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, nĩ meciria maku Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũmi gĩaku Jesu Kristo kwamba mũtharaba-inĩ. Na nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ kuma mahinda marĩa baba mwagĩire kĩrĩkanĩro na ndungata yaku Mwathani, mũrango wa kanitha ũgĩtuĩka wa kũhingũrwo ndũrĩ wahingwo Jehova Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ mũrango ũrĩa ũhingũrĩte ndũngĩhingwo nĩ mũndũ. Mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo ona kwa ngoma ndũngĩhinga. Mũrango ũrĩa ũhingũrĩte Jesu Kristo gũtirĩ itugĩ cingĩenyenyio nĩ ũru wothe wa gũkũ thĩ ona kũngĩarahũka maroho moimĩte kwa ngoma ona kana ndĩmono ciothe Jehova Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho twamenya maũndũ manene nĩ megwĩkĩka igũrũ rĩa kanitha waku Mwathani baba Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho baba nĩ tondũ Mwathani nĩ tũĩ baba nĩ ũgwĩka maũndũ manene baba igũrũ rĩa kanitha ũyũ Jehova Ngai. Ngai witũ, twambararia Mwathani gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha o guoko-inĩ gwaku baba, nĩ tũramenya gũkũ thĩ mbara nĩ nene Jehova Ngai. Caitani nĩ kwarahũka arahũkĩte nĩgetha arũe na wĩra waku, no nĩ tũretĩkia baba na tũgakwĩhoka Mwathani Jesu Kristo. We ũtahotirwo mahinda marĩa Herode Mwathani Caitani atekũmenya Mwathani baba atĩ ũkĩte nĩgetha ũhonokie kĩrĩndĩ gĩaku. Mahinda marĩa baba aiguire atĩ nĩ kũrĩ na mũthamaki waciarwo gũkũ thĩ, arahũrire roho wa Herode akĩũraga ciana 2000, no ndangĩahotire kuona kanitha nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ wathĩte ndungata yaku Juthubu ona Mariamu meheria gakenge kũu, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ Caitani akahota kanitha. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tũkoiga nĩ wega. Caitani nĩ arahũkĩte thĩ yothe Mwathani Jehova Ngai, nĩ gũthahia thahĩtie kĩgongona gĩaku na maũndũ maingĩ marĩa Jehova Ngai ahurĩte gũkũ thĩ baba tarĩ mbeũ ahurĩte. No nĩ tũrakena nĩ tondũ Mwathani nĩ tũretĩkia tũtihotwo nĩ tondũ we nĩwe ũtũtongoretie Mwathani baba Jesu Kristo. Nĩ tũretĩkia kanitha waku ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhotwo nĩ tondũ Jesu Kristo we nĩwe wakirie tawa. Twagĩkũha twakĩrie tawa waku Mwathani nĩgetha weherie gatuma gothe karĩa kararehetwo nĩ Caitani igũrũ rĩa wĩra waku, gatuma o gothe karĩa Caitani arageragia kũrehe wĩra-inĩ waku Ngai. Ngai witũ, nĩ tũraiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũthengeria, nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũthondekagĩra. Ngai witũ, nginya ũrĩtigĩrĩra kanitha waku baba nĩ warũgama o ta ũrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ndakĩambararia baba ndungata ciaku Jehova Ngai, ndambararia Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩwe mũitĩrĩria wa maguta waku Jehova Ngai, nĩwe Mwathani Ngai witũ gĩtuki kĩrĩa baba ũhandĩte igũrũ rĩa kanitha wa Theophilus ũrĩa wĩ Nairobi kũrĩa guothe ũrĩ ona gwata nja ya mũrĩmo Jehova Ngai. Na nĩ tũrĩtikia Mwathani Ngai witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũhotanĩra nĩ tondũ ndangĩhota baba mũtarĩ hamwe nake Ngai. Twakĩmwambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, mũhotanĩre tu kũrĩa guothe ũngĩona nduma Ngai witũ, mũhotanĩre tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndanyitithania kanitha waku Jehova Ngai ona ndungata yaku Bishop Lesha wa Ngai Jehova Ngai wa Isiraeli, onake no mũitĩrĩria wa maguta waku Jehova mũthingu, na nĩcio itugĩire Ngai witũ baba ũhandĩte thĩinĩ wa kanitha wa Jehova Ngai. Twahoya Mwathani ngwatanĩro ĩyaumate na kũrĩ ũndũ waku Mwathani Jesu Kristo, we Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mũtirĩ hĩndĩ baba Mwathani Ngai witũ harĩa hagĩa nyamũkano. Nĩkĩo nĩ twakũhoya ngwatanĩro ya kanitha ũyũ Jehova Ngai, na nĩgetha kanitha waku wĩhande nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndakĩnyitithania ndungata ciothe cia athuri, anake ona atumia Mwathani Jehova Ngai, Ngai witũ kũrĩa guothe baba marĩ Jehova Ngai, tũnyitithanie na rũga rwa wendo waku Ngai. Reke roho waku baba ũkorwo arĩ ũmwe Mwathani Ngai witũ tũgĩgũtungatĩra, nĩgetha mahinda mothe Ngai witũ twagĩa ngwatanĩro tũgĩgũkaĩra Ngai witũ baba ũgatwĩtĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũraiga nĩ wega Mwathani Ngai witũ, tũrĩ o gatagatĩ-inĩ baba ka mwaka, na Ngai witũ baba nĩ twĩhokete atĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda maya Jehova Ngai. Mwathani twakũhoya Mwathani cũthĩria Jehova Ngai wa Isiraeli, tũrĩ ihinda rĩa thikũ 21 Mwathani rĩrĩa mwaranĩirie na ndungata yaku Na Ngai witũ Baba, nĩ twĩhokekete o rũcinĩ tũkaga ona hwaĩ-inĩ, Mwathani Jehova Ngai. Twakũhoya Mwathani Ngai witũ gĩtuonekanĩre, nĩgetha Baba kĩrĩa gĩothe Baba tũkũhoete, amu Jehova tũtirokĩte oro ũguo, Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũtiragĩtigĩte Baba mawĩra maitũ ona tũgatiga itanda citũ oro ũguo tu, Mwathani, tondũ nĩwe wathanĩte. Na nĩ tũrakũhoya Ngai witũ tũhotithie tũhotithie, Mwathani Jehova Ngai, gwathĩka Baba na ũndũ wa ũndũ ũcio tu, Jehova Ngai, nĩgetha tũkarokaga rũrũ rũcinĩ, mĩaraho ona hwaĩ-inĩ, Mwathani Ngai witũ, tũkĩruta igongona rĩa ngoro citũ. Ngai witũ, tũgĩgũthaitha Baba na ũndũ wa kanitha, twahoya Ngai witũ, Mwathani, tuonekanĩre Baba na ũtũrathime nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩkũhoya, Mwathani Ngai witũ, kanitha waku ndũngĩrũgama Baba bũrũri ũtarĩ na thayũ. Twakũhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ Mwathani, gũtarĩ thayũ tũtingĩhota kumagara. Nĩ tondũ gũtarĩ thayũ ndungata ciaku matingĩhota kũgomana nyũmba-inĩ yaku, Ngai. Gũtarĩ thayũ bũrũri-inĩ, Jehova Ngai, Ngai witũ, andũ aku matingĩhota gũka nyũmba-inĩ yaku Baba. Nĩkĩo nĩ twakũhoya thayũ bũrũri-inĩ, Jehova Ngai. Twakũhoya thayũ, Ngai witũ, nĩgetha andũ aku mahote kumagara gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku, Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na to kanitha wa Theophilus, Ngai witũ, tũrakũhoya na ũndũ waguo, no nĩ kanitha waku, Jehova Ngai, ũrĩa Ngai witũ, Mwathani, ũhandĩte Baba gũkũ thĩ guothe, Jehova Ngai, arĩa makũhoyaga na roho wa ma na ũthingu. Ngai witũ, Mwathani Jehova Ngai, reke kanitha waku ũrũgame nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twĩ kwa ngoma nĩ kwarahũkĩra na tũretĩkia tũtiĩhotwo, nĩ tondũ Jesu Kristo we nĩwe ũtũtongoretie. Twagĩcokia ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Mwathani Ngai witũ, tũgĩkũhe Baba tũnyitane guoko gwaku tũtongorie, na rĩrĩa Ngai witũ tũgakinyanĩra ũthamaki-inĩ waku no tũgagũcokeria ngatho. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku, Ngai, na roho na Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kũrendeka ihoya rĩerũ, tungata mwerũ, Ngai eohanie na arĩa agima na arĩa ethĩ, Ngai amatare ahithũkĩre mĩtugo anine nyũmba-inĩ yake. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ ũracema kĩ na nĩ ũroneka amba ũhonoke cokia gĩtege kĩ Ngai nĩ ũguo mũtui. Ngai nĩ Ngai egũtũũra ũguo, ũcio mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe, ndarĩ na cuke ona ndarĩa ona ndakagĩa, egũtũũra ũguo. No haleluya, ikaragai mwĩgĩte, gĩkeno nĩ kĩanyu, ona makerio marĩa marario kana magĩkwo marĩa marekwo kana gũtũrwo kana gũkuo, icio itigiria mwendi muoyo kuhĩrĩria, aracũria maitho ona kamenya gĩtũmi kĩone, aigua kamenya gĩtũmi kĩ eka kamenya gĩtũmi gĩake gwĩthahia kwage gũkĩrĩria itĩo cia thĩ. Ciana cia Ngai mamũndũ mothe maikio na thutha, kĩmũndũ gĩothe gĩkagĩrĩrio, Ngai ehokerwo kanitha wake arũgamie aira arĩa inyuĩ nyunĩire maitho thiĩ o ũguo mwera nginya mũkinye mũhu-inĩ ũcio ndĩmũtumĩrie o mũkiugaga tũrĩa ndinina mwaria cia wendo nendane mũno ekũraine mũgĩkwĩnyihia nyihie makĩria wĩhokeku akĩaria enaguo wothe akĩrutana amberute ekanie mĩtugo. Thank you. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai, ndakũhoya ũtũtherie tu na ũtwamũre na ũtũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai, ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko arĩ we. We nĩwe Ngai mwene wĩra, na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩhokere wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na kũndũ gũtiganĩte. Ithuĩ tũtingĩhota, Ngai, ũtatũhotithĩtie. Nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũkũgoca. Tũrekere, Ngai, kĩgongona kĩa ma. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie na thakame yaku no mĩamũre. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, no nĩwe ũũheanĩte. Ndetĩkia ũngĩhokerwo ũndũ nĩ ũtwaranaga naguo, nĩ ũtigagĩrĩra nĩ wagacĩra na nĩ warũgama. Tigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warũgama Mwathani nĩ tondũ nĩ waku, nĩgetha tũhutie ngoro cia andũ aingĩ maingĩre muoyo-inĩ wa gũtũũra. Thĩ ĩno nĩ ĩthingithĩte, ikuũ nĩ ndekererie, maitho maitũ nĩ marona maũndũ makararakwo, matũ maitũ nĩ maraigua maũndũ tũgethithimũkwo, no we wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku twetereire gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru, na twetereire atuĩke mũrutani witũ mũnene. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrathime, tũririkane, na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Na ithuothe tuge amen. Kei tũikare thĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Njuge niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ amenyereire wega na akahotanĩra. Ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai na nĩ ndatinda menyereirwo wega nĩ Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa gũtaũkwo nĩ kĩgongona, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa tũkoragwo tũgĩthoma ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, na nĩ marĩa nĩ mahinda marĩa Ngai akoragwo atũhete tũcokanĩrĩre niĩ nawe, wĩ kũrĩa ũrĩ na niĩ ndĩ kũrĩa ndĩ, tũkanyitana tũkahũthĩria ũhoro nĩ YouTube, na tũkaria mũgambo wa Ngai, na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime mũno mũno arĩa tũnyitanĩire nao marĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Twĩ thikũ-inĩ itũ ya ikũmi na gatandatũ, na nĩ tũraria mũno mũno ũhoro wa ũrutani wa kĩgongona, na nĩ ndĩretĩkia no tũgũkĩrĩkia, na nĩ ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie nĩgetha twĩtaũkwo. Ũmenye atĩ we nĩwe kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ, na we nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩamũrĩtwo, na we nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩhokeirwo wĩra wa kũruta nĩ Mwathani Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkĩigua Jesu nĩ gũtũmwo atũmirwo nĩ ithe Ngai, na wĩra ũrĩa aheirwo kĩarute akĩũtĩĩa. Ũngĩtĩĩa wĩra ũrĩa ũhetwo, na ũngĩtĩĩa ũtungata ũrĩa ũnengereirio, nĩ ũrĩa ũkũnengereirie, maũndũ nĩ mahũthaga. Ũguo nĩ wega gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtĩĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mabũrũri matiganĩte, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twĩho nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai witũ, tondũ mahinda no makunderu, mahinda no mathiru, na nĩ wega tũikare tũmenyete na tũtaũkĩtwo atĩ mahinda nĩ mathiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ twathoma ithaa rĩa thaa kenda ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Elisha, na nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa arutire wĩra igũrũ rĩa mũtumia wakuithirie mũthuri. Na ihinda rĩrĩa mũtumia ũcio ataũkirwo kĩgongona kĩrĩa gĩ gwake mũciĩ. Na ngwĩre ũndũ ũmwe wa kĩgongona, kĩgongona gĩtikuaga. We nĩwe ũkuaga ũgatiga kĩgongona. Na kĩgongona ũtangĩkĩrutũrũra harĩa kĩrĩ, ũtangĩgĩthamia harĩa kĩrĩ, gĩtithamaga. Ũguo harĩa ũrĩ na harĩa ũtuĩte ha kũhoyagĩra, kĩgongona kĩu gĩtiĩthama. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Ona andũ arĩa mathiaga ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, arĩa mehokete ngai cia Baali, arĩa matendete ũthamaki wa Jesu Kristo, ũndũ ũcio maũhanda kwao mĩciĩ ũtũraga ũgiaga njiarwa na njiarwa, o nginya rĩrĩa hakinyagĩrĩra handũ kĩgongona kĩu gũgatuĩka no kĩmomorirwo. Ithe wa Gideoni agĩra aka kĩgongona gĩatharirio nĩ mũriũ. Na gĩtũmi gĩa ithe wa Gideoni gwaka kĩgongona kĩa Ashera nĩ tondũ marĩ matigari marĩa marutĩtwo nĩ Musa kũrĩa bũrũri wa Misiri. Ũguo nĩ ũmwe wa arĩa makagĩra Firauni ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ Ngai, tondũ ona athiĩ gũciaka gwake mũciĩ nĩgetha eteithie nacio tondũ nĩ arĩ na experience. Ngai nĩ arekire tondũ arĩ ũmwe wa arĩa makũrĩtwo gĩthario nĩ mũriũ Gideoni. Na kĩgongona kĩu tiga gĩatharirio, nĩ kĩngĩatũrĩtie mũciĩ ũcio na thĩna, na nĩ kĩngĩatũrĩtie mũciĩ ũcio na ruo, nĩ kĩngĩatũririe mũciĩ ũcio na maithori. No rĩrĩa kĩgongona kĩu kĩamomorirwo, na rĩrĩa kĩgongona kĩu gĩathengirio, kiugo kĩa Ngai kiugaga Gideoni akĩĩhokerwo ũtongoria, akĩĩhokerwo ũtonga mũnene, na Ngai akĩmwĩtĩkĩria gũtongoria Isiraeli ihinda rĩngĩ. Na mbaara ĩrĩa Ngai arũĩrĩire Gideoni yarĩ hũthũ mũno. Na kĩgeranio kĩa andũ a Gideoni kĩarĩ kĩhũthũ mũno. Tondũ kwanĩrĩra kwa Gideoni, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga anĩrĩra rĩa mbere kũimũrũrũkire andũ ngiri 32, andũ ngiri mĩrongo ĩtatũ na igĩrĩ, no Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona andũ acio nĩ aingĩ, na andũ acio matikinyanĩire wega ũrĩa Ngai angĩendire. Na no mangĩaritũhĩirie mũndũ ũgwĩtwo Gideoni rũgendo. Ngai akĩmera thiĩ wanĩrĩre kuo rĩngĩ. Mũgambo wa Ngai ũgĩkinyĩrĩra matũ-inĩ ma arĩa arĩa maiguire, makĩhũndũka andũ ngiri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ, magĩtigara andũ ngiri ikũmi. Na matigara andũ ngiri ikũmi, Ngai akĩra Gideoni, ona rĩu andũ aya no aingĩ. Akĩrwo amatware kĩgeranio-inĩ kĩa mũico gĩa kũnyua maĩ. Angĩ makĩnyua maĩ na mũkoroko, makĩnyua maĩ ta ngui nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na makĩnyua maĩ na mũnyuĩre ũtarĩ mwega. Ũcio nĩ ũrutani wa ũikarĩre, wa mũikarĩre na mũtũrĩre. Andũ arĩa mahũndũkire kĩgeranio-inĩ kĩu kĩa maĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ magũaga kĩgerio nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ona arĩithi magũaga kĩgerio nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ona athamaki magũaga kĩgerio nĩ tondũ wa irio cia nda. Ndungata cia Ngai igũaga kĩgerio nĩ tondũ wa irio. Irio nĩ kĩndũ ũgwati mũno, kana mũrĩre nĩ kĩndũ ũgwati mũno. Ona mũnyuĩre, githĩ ndũkuona mũnyuĩre na mũrĩre wa Samson wamwerekeirie kwenjwo njuĩrĩ? Ũguo mũrĩre na mũnyuĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nĩ wega tũhĩtũkage igeranio cia Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maahũndũkire andũ 9,700, Gideoni agĩtigĩrwo andũ 300. O na arũthĩrĩria, nĩonaga nĩ tũmũndũ tũtarĩ na ũrĩa tũhana. No Ngai angĩkorwo nĩwe wegocithirie na matangari ma kũruta Jeremia irima, na matirĩ muoyo marĩ mabuthu, Ngai ũyũ egocithagia na kĩndũ o gĩothe. Ngai akĩgocithia na andũ acio a Gideoni, na ũthamaki wa Gideoni ũkĩnengeranwo ũgĩũka moko-inĩ make na njĩra hũthũ. Ngai nĩ atũhũthagĩria wĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na kaingĩ na kaingĩ nĩ twagaga gũtaũkwo. Ta rĩu ndĩ haha no nĩ hũthĩirio wĩra, ndĩraria na andũ megwĩtwo Robert Mathenge arĩ bũrũri wa USA, na uge ameni nĩ ũrathikĩrĩria. Nĩ ndĩrona Benedita e gũkũ, Ellen Mũcene arĩ kũrĩa Spain, nĩ ndĩramenya ũguo, na ndahĩtia ũkanjĩra. Nancy Wanjikũ arĩ USA, Janet Mbogo uga ameni. Siku Kapienga no ndĩramuona Lois Ndamaiyũ, Bwana asifiwe sana, Wanjirũ wa Njahĩ, rũgendo rũrũ nĩ tũhũthĩirio. Veronica W Kĩrumba, Helen Wanji, Margaret Wambui nĩwe wĩ harĩa ũrĩ, na Gertrude Priscilla arĩ bũrũri wa Amerika, Sarah Wanja arĩ bũrũri wa Saudia, Grace Wanjiru nĩ njũĩ ũkĩrĩ o gũkũ Kenya, okorwo nĩ ũrĩa ndĩreciria nĩwe, na akorwo nĩwe ndĩreciria nĩwe mama Rayo kiuge amen. Bwana asifiwe sana. Wanjiru wa Njahĩ, Selina Kanume, arĩa makĩrĩ gũkũ, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na andũ megwĩtwo Waithera na Margaret Oliversen, na nĩ ndiganagĩrwo nĩ bũrũri waku mũno Margaret, Ngai akũrathime mũno na ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũno ũmwĩre how are you, ũmwĩre tũhunjagia na Gĩkũyũ no ũmũtaũrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũhũthĩirio wĩra tondũ ihinda rĩrĩa tũratũra nĩ ihinda iritũ. Ngai nĩ ahũthagĩria andũ ake wĩra. Ngai nĩ ahũthagia ũtungata wake na njĩra ĩrĩa angĩenda kũũhũthia nayo. Gideoni nĩ ahũthĩirio mbaara tondũ ndabatarire gũthondeka ita inene rĩkũmũgia, tondũ ona mĩtĩ ya mbaara ndakĩrĩ nayo, ũndũ wa mbere. Ndarĩ na mĩcinga ya mbaara, no Ngai akĩona tu reke hũthĩrie mũndũ ũyũ wakwa mbaara, na athiĩ no ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Ona ithuĩ no tũhũthĩirio mbaara ihinda rĩrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, no tũtitaũkagwo nĩ mbaara tũhũthĩirio ya kwaria mũgambo wa Ngai na gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũhoro ũhunje thĩ yothe, tondũ nĩ njũĩ akirie kũgĩra kanitha. Ũguo nĩ tũthomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha na mũtumia ũyũ, na ndakwĩra mũtumia ũyũ nĩ amenyaga gwake mũciĩ gwĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ amenyaga gwake mũciĩ mũthuri wake kĩgongona kĩrĩa atungataga. Nĩ ataũkagwo akamenya mũthuri wakwa nĩ endete Ngai mũno, na nĩ athĩkagĩra mwathi wake Elisha. Ũguo mũthuri ũyũ wakwa ingĩthiĩ kwĩ mũnene wake ndĩmũrie nĩ ũrandirikana? Na ngwĩciria Elisha nĩ magĩthiĩte mathiko, no magĩthikanĩte ngũgĩciria. Amwĩre ĩĩ nĩ ndĩrakũririkana, niĩ nĩ niĩ mũtumia wa mũthuri ũrĩa ũrakuire, ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku. Na nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũratigirwo na twana twĩrĩ twa tũhĩĩ. Na rĩu-rĩ, niĩ ndĩ na thĩna ũngorete, mwoima mathiko mwainũka-rĩ, o rũgano rũrĩa tũkoragwo naruo. Mwathiĩ-rĩ, aya ti family members mokire, ithuĩ tũkoragwo nĩ family members. Na ndakwĩra ndũrona kĩndũ kĩritũ ta family members, ũkuithĩtie mũtumia kana ũkuithĩtie mũthuri. Na ndimenyaga ta rĩu meha ndĩ muoyo. O nawe ndũmenyaga ta rĩu meha wĩ muoyo. Andũ anyu mamenyekaga wega rĩrĩa mũndũ akua. Na rĩrĩa mũndũ athenga mũhuro wa riũa, nĩho ũkoraga mũtumia nĩ aingatwo, nerwo eherere indo cia brother. Na rĩrĩa ũrarĩ muoyo rĩ, no maramenyaga mũtumia ũyũ nĩwe ũhikĩtio nĩ my brother. Atumia aingĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũu, athuri aingĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũu. Na cira wa mĩgũnda na wa indo ũihũrĩte magoti-inĩ. Mũtumia ũyũ hatiathire mũndũ wa famĩlĩ tondũ hatikĩandĩkĩtwo. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nĩ hathire mũndũ warĩ na thirĩ, wakombanĩire mbeca mũciĩ-inĩ ũcio. No nĩ tondũ wa mũtumia gũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa mũrũme atungataga, akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũũria mũnene wa kĩgongona kĩu atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa nĩ tondũ wa thĩna ũyũ ũngorete? Ngũgerera njĩra ĩrĩkũ nĩ tondũ wa ruo rũrũ rũngorete? Ũguo ngenda kuuga nĩ wega gũkũririkania, nĩ wega gũtaũkwo nĩ kĩgongona gĩaku. Na nderire mũndũ ũngĩ akĩona ta ndoiga ũru, kĩgongona nĩ kĩbatiĩ gũkũrũgamĩrĩra nginya ũhoro-inĩ wa ritaya. Ona rĩrĩa wĩ mũkũrũ, angĩkorwo ũkoretwo wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ũgokaga kuonwo na ũkarĩa irio cia kĩgongona. No ũmũthĩ igongona nyingĩ mũtungatĩri aritaya na athira bata ndarũmbũyagio. No niĩ nĩ ngocete Ngai tondũ ona gatiba nĩ nyandĩke. Mũtungatĩri egũtiga kũrĩa indo cia kĩgongona ona akua thikũ. Tondũ nĩ wega gũkaba atungatĩri aku. Tondũ nĩ ndarorire ngĩona nĩ hokaga mũndũ ũtamenyete na ũtataũkagwo Jusufu. Ngĩona no ũrute wĩra mũritũ mũno wĩ mũtungatĩri kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũkinye haha. Tondũ ndirĩ kuo mathaa mothe. Ona Reverend Rachel ndarĩ kuo mathaa mothe. Ingĩhĩtia thenge, we tondũ nĩwe threat ya andũ arĩa marĩ kuo, nĩwe ũngĩamba gũthengio. Ngĩmenya nĩ ngũkaba atungatĩri akwa tondũ nĩ gũgoka mũndũ ũtoĩ gĩthirĩ nũ na ũtarenda kũmenya ũrĩa mawatho matariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngĩmenya no hoke mũndũ ũtarĩ na tha na wĩra wa Ngai tondũ andũ makoragwo manyoteire ũtongoria na indo cia thĩ. Andũ makoragwo manyoteire maũndũ ma gũthira na nĩkĩo gĩatũmire njenjie maratathi macio mothe na njenjie gatiba ngiuga ca gũtigũikara ũguo. Na kĩgongona gĩtigũtuĩka gĩakwa twĩna Reverend Rachel tondũ nĩ wĩra wa Ngai na gĩtigũtuĩka kĩa bamĩrĩ ya Nding'ũri. Aca. Ndĩ kuo kana itarĩ kuo ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. Ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo wĩ mũkabe na wĩ mũirigĩre nĩ watho ũrĩa ũneanĩtwo moko-inĩ ma thirikari na ũkahĩtũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo mũtumia ũyũ agĩkuithia mũthuri na akĩmenya nĩ egũthiĩ o harĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha na nĩ egũthiĩ akore Elisha amũhe mathĩna make. Nĩ ndĩciragia ũrĩa ithuĩ tuona mathĩna tũkayagĩra aciari aitũ, tũkayagĩra rĩngĩ our brothers arĩa akũrũ. Rĩu nĩ mũrakĩona nĩ ndĩratigirwo ndĩ wa ndigwa, menyoi ũrĩa ciana cianyu igũthoma. Angĩ magathiĩ kwĩ kũrĩa makĩhikĩte. Rĩu rĩ, nyonia harĩa mũthuri wakwa angĩrakire, njakĩre ciana nĩ wona nĩ ndĩratigirwo ndĩ wa ndigwa. No ũyũ akĩmenya ndegũthiĩ kũrĩ family members. Egũthiĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na athiĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũteithio mũnene mũno mũno ũkĩonekana, na hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha. Na rũciũ nĩ tũkarora thĩinĩ wa athamaki ĩno igĩrĩ, Ngai atũteithie na atwĩtĩkĩria, nĩgetha tuone harĩa wĩra wambĩrĩirie, na harĩa gũtũũra kwambĩrĩirie, na harĩa gũthira, na ũrĩa gũthira gwatariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ tũnyitanĩire nawe gĩthaa gĩa thaa kenda ũhoro ũcio, na wakorwo ũrĩ ũhoro mũthaka mũno, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ikaya rĩrĩa mũtumia ũyũ akaire, akaire harĩa hagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nĩ ũthiaga kũhoya ũteithio kũrĩa gũtarĩ. Na nĩ ũthiaga kũhoya ũteithio kũrĩa kũrĩ, no ũgakora ũrĩa wathiĩ kũhoya ũteithio ena roho wa kĩũnũhu. Ndangĩkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgerera nĩgetha ũteithĩke. No no akũnengerire kamũgate nĩgetha ũtũũre ũmũinamĩrĩire. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na cabi ciaku cia gũkũhingũrĩra, no ndangĩtĩkĩra gũkũhingũrĩra nĩgetha ũtũũre ũmũinamagĩrĩra. Ta rĩu niĩ ndingĩtigĩra kũhingũrĩra atungatĩri akwa igongona ona kũngĩthiĩ atĩa, atĩ nĩgetha matũũre haha? Ĩhĩ, wĩra ũyũ ndũngĩtherema na ndũngĩarama. Nĩ wega ũnyite mũndũ guoko ũmwĩre oya itĩ ici 20, oya speaker ĩno, oya mbeca ici ũthiĩ ũrĩhe nyũmba onokorwo nĩ mĩeri 2 kana 3. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũcio nake okĩrie meciria. Na ũrĩa angĩruta wĩra ena kũu nja tiguo angĩruta wĩra e haha. Ũguo nĩ wega kwaga kuoha na nĩ wega kwaga kũnũha. Ũngĩkorwo ndũrĩ wa kũhunithia, tondũ nĩ tũgũthoma ũhoro wa kũhunithia na kĩgongona o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki. Angĩkorwo ndũrĩ wa kũhunithia, nĩ wega kũrekereria andũ a Ngai mathiĩ matungate Ngai. Na nĩ harĩ bishop ũmwe thĩinĩ wa Kiambu wĩ kĩũnũhu mũno. Na nĩ mũrogi mũno. Nĩ mũrogi mũru. Na Ngai amũrage, tondũ twĩrĩtwo tũtikareke mũrogi atũũre. Nĩ onũhĩte makanitha maingĩ. Ona gũkũ anageria gũka kũnjĩta. Ngĩmwĩra tũtirĩ ngwatanĩro. Na tũtikanyitanĩra nginya Jesu akagĩra kanitha, na ndibataire mbeca ciaku. Angĩona kanitha ũkĩambĩrĩria gũkĩra, no oke support, no oige nĩ agũra macini ciothe. Nawe ũgeciragia nĩ Ngai ũkire, ũgeciragia nĩ Mwathani wonekana. Ti igego rĩothe rĩgũthekagia rĩkwendete, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ona gũkũ nĩ okĩte na agacema mũno, no agĩkora nĩ mũthuri wĩkuo, ti mwana. Na ngĩmwĩra gũkũ ndakanakinye ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, tondũ nĩ njũĩ wĩra wake nĩ kũraga. Nĩ endaga gũtuĩke nĩwe dominatĩte Kiambu yothe. Ona Nairobi no kũrĩ mũtugo ũcio. Na nĩ njũĩ atungatĩri a gĩthemba kĩu gũkũ matikanoke. Gũkũ ti kwanyu, athanai na kũu. Bwana asifiwe sana. Nawe ndũkanetĩkĩre kũhũthĩrwo meciria nĩ mũndũ, na ndũkanetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ mũndũ nĩgetha wendie wĩra wa Ngai. Na niĩ ndũrĩ mbeca ũngĩndehera haha cimakie. Ona ũngĩũka na mirioni ciothe cia bũrũri, ndũngĩndica na mbia, tondũ nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai kĩ igũrũ rĩa ũtonga ũrĩa andũ meriragĩria. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩariĩ ona gũkĩra thahabu na betha. Nĩ kũrĩ andũ me roho wa kĩũnũhu. Mũtumia ũyũ athiĩ kwĩ Elisha ndamũnũhire. Ta maka, ona mũthuri ũyũ akuĩte atarĩ muoyo, Elisha agĩũkĩria hinya wa mũrũme. Akĩrĩhwo retirement benefit ya mũrũme na njĩra ya kũringĩrwo kĩama kĩa maguta. Ũguo kanitha ndũbatiĩ gũtiganĩria mũtungatĩri, ndũbatiĩ gũtiganĩria arĩithi tondũ nĩ makuire kana tondũ nĩ maritaire. Ũbatiĩ kũrĩa kĩgongona kĩu nginya ũkoima thĩ. Na nginya ciana ciaku, Bwana asifiwe sana, nĩ maneagwo retirement benefit. Ta rora mũtumia ũyũ, nginya ciana ciake nĩ mararuta wĩra under anointing ya ithe ona irima. Nake ũrĩa warĩ mũnene wa baba wao agakorwo ti mũndũ wĩna kĩũnũhu. Nĩ ararekereria hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndanacerera atungatĩri maritaĩte ũkaigua tha, a makanitha matiganĩte. Na ndigũkũhitha, ndingĩaga ana kana atano heaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, o ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. O mweri ngatigĩra mũndũ ũcio ena kamũtu na ena gacukari. Na ũndũ ũcio nĩguo watũmire hingũke meciria, ndĩcirie ũhoro wa atungatĩri akwa arĩa me thutha wakwa. Ngĩona andũ aya nĩ magathinĩkanio. Andũ aya nĩ magakorwo gũtirĩ wĩra marutĩte na wĩra ũcio ũrangĩrĩrio thĩ. Ngĩra Ngai andeithie na ahe ũgĩ. Na tondũ ũndũ wothe Ngai nĩ atĩĩte written document na nĩ atĩĩte watho, ngĩona ũndũ ũcio wĩ mwega kũwandĩka na kũũcokanĩrĩria meciria-inĩ na ngoro-inĩ yakwa, na ũkĩagĩra na ũgĩũka ũrĩa ndendaga. Ngai witũ atũiguĩrĩra tha mũno. Mũthuri, mũtumia ũyũ ararĩa benefit cia mũthuri wake tondũ arĩ kĩgongona gĩathiaga na magũrũ na kĩgongona kĩarĩ muoyo. No mũndũ nĩ akuaga, no kĩgongona kĩrĩa atungataga gĩtithiraga tondũ nĩ kĩa Ngai. Agatigithũkanio nakĩo nĩ gĩkuũ rĩrĩa matukũ makinya na rĩrĩa ihinda rĩagĩkinya. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ tũratwarana wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ tondũ erirwo thiĩ wendie maguta ũrĩhe thirĩ ũcio, na akĩrwo we nawe mwĩna ariũ aku mũtũrio, mũtũrio nĩ ma nĩ marĩa megũtigara. Mathiĩ mendia na magũra na marĩha mathirĩ, gũtirĩ andũ matongire ta acio. Anointing nĩ ĩtongagia. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtũragia na nĩ gĩtongagia. Taũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Taũkwo nĩ harĩa ũratungatĩra Ngai, ũrĩa hahana na ũrĩa hatariĩ, nĩgetha ũmenye kana kĩgongona gĩkĩ no kĩhote kũrũa mbara yaku kana gĩtingĩhota. No kĩhote gũgũtirĩrĩra rĩrĩa ũrabatara kũnyitĩrĩrwo kana gĩtingĩhota. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga twage gũthama ibuku-inĩ rĩu nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo wa kĩgongona, na nĩ ndĩrona no matukũ no mathiĩte, rũciũ igakorwo arĩ thikũ ya 17. Nĩ ngwendaga tũthiĩ na mbere na ũtungata o ũcio, twehere rĩu area-inĩ ĩyo. Ũcio nĩ mũndũ warĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ĩ nakĩo kĩgongona ũkĩamũkagĩra atĩa ũtũũro-inĩ waku? O thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu tondũ norĩo tũngĩathoma rĩ, ta reke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ ĩyo 4. Kwambĩrĩria kamũraini ga kanana. Tũigue atĩrĩrĩ, gũkũ Elisha oima-rĩ, nĩ kũndũ gũtarĩ na hinya, na nĩ kũndũ ekũbataranagia. Andũ acio, mũtumia ũcio abataraga Elisha. Na abataraga Elisha nĩ tondũ wa thĩna. Abataraga Elisha nĩ tondũ wa ruo. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kanana na tũigue ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Shunemu nakuo. Na Shunemu nĩ kũĩkaine mũno. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũĩkaine mũno tondũ andũ mataũraga o ũrĩa mekwenda gũtaũra. He mũndũ ũmwe ndaribiũkire o thĩinĩ wa media-inĩ ĩmwe aingĩrĩtie itherũ na ngĩra, nĩ nderire Reverend Lecho ũyũ nĩ ngũmũkora na nĩ ngũthiĩ nĩ ngũmwĩra tondũ twakoragwo nake media house-inĩ o ĩmwe akĩaria ũhoro wa Johana Mũbatithania. Ũndũ ũcio wandurire ndĩ gwakwa nyũmba ona ndiakomire. Akĩra andũ a Ngai tigagai gũikara na ũrimũ ta Johana Mũbatithania. Akuire gĩkuũ kĩa ndaimono na akuire gĩkuũ kĩa mũndũ ũranyitanĩra na ikuũ cia caitani. Ngĩrigwo ĩ ũyũ tũrĩ o hamwe. Ndambire kũrora na ngĩcenjia channel ngĩkora ĩhĩ onga ũguo aroiga nĩguo. Akĩaria ũru mũno na akĩaria rũtũrĩko mũno na nĩho ndĩrakwĩrire nĩ tũkwaria ũhoro wa rũrĩmĩ. Ta rĩu hena mĩgambo ndanakania andũ kuga na andũ nĩ maiguire. Na nĩ ngocaga Ngai tondũ ihinda rĩu Ngai nĩ ahete mwanya wa kũiguĩka mũno media house-inĩ o ĩmwe ĩrĩa Ngai anjĩhokeire. He mũgambo andũ mahũthagĩra na nĩ wanahũthĩrwo nginya nĩ amemerekia na ahunjia atĩ Ngai akũrathime nginya ngũkũ cia neighbor ikarekagĩria gwaku. Githĩ ũcio ti ũici? Githĩ ti ũkoya matumbĩ ma neighbor ũkamũcokeria? Bwana asifiwe sana. Na mĩario ĩngĩ yanario, onawe nĩ ũĩ tũmĩario wanahũthĩra atĩ Ngai oke na ndagatũmane. Ngai ndaikaraga kayore. Mĩario ĩyo nĩ mĩario ya ũtũrĩka. Nĩ mĩario ya mũndũ mũkĩgu mũhũnu mũritu. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti Ngai wĩ itherũ. Na nĩerire Isiraeli rĩtwa rĩakwa rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ. Na akĩra Musa. Na akĩra Musa, ĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩtwa rĩakwa rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio rĩrĩa ndawaririe nĩ warĩicire alarm ona korwo nĩ ta hĩndĩ ĩno ya social media ngwĩciria kũngĩrĩ kũritũ mũno. Tondũ nĩ ndoigire ũcio nĩ ũkora wa kanua. Na ngĩkemea andũ arĩa othe moigaga atĩ Ngai akũrathime nginya ngũkũ cia neighbor ikarekeria gwaku. Gũgĩtuĩka ndĩrarũa na arĩa me igũrũ na arĩa maraiguĩka, ngĩmera ĩ ũguo nĩguo, ũcio nĩguo wĩra wakwa. Na nĩ wega kũrũnga, tondũ ngũkũ cia neighbor ciakĩrekeria, ta rĩu ngũkũ ĩno ya neighbor ĩngĩũka ĩrekerie gũkũ, matumbĩ macio nĩ maitũ. Twarie ma, nĩ maitũ. Mbũri ya neighbor tondũ haha tũtairigĩte, gũkũ tũtairigĩte twarĩ arathime. Gũkũ kanitha ũyũ waingĩraga nginya mbũri. Na nĩ igũka harĩa ikanĩria harĩa macini-rĩ, na harĩ yokire ĩgĩciarĩra harĩa kona-inĩ, na ĩgĩciara tũmahatha. Ndũrũme yarĩ thaka mũno. Angĩ makoiga, ai, ici ciagĩkorire wacũ mũgũnda. Ici mũtungatĩri ndũkaneane. Ona mũtumia tondũ ũrĩa wacigĩraga ciarĩ ciake okĩte na guoya mũingĩ mũno tondũ nĩoĩ harĩa ciaciarĩra ndabatiĩ gwĩka atĩa. He, ngĩmwĩra ũcio nĩ ũrutani ũngĩ, ũcio nĩ ũici na nĩ ũtunyani. Niĩ ndirĩ na mũbango nyuma naguo wa mbũri na ndirĩ na mũbango nyuma naguo wa ndũrũme kana thenge. Oya indo ciaku wĩthiĩre. Bwana asifiwe sana. Atĩ to rĩu nĩciaciarĩra kanitha-inĩ na nĩciokaga ikohwo haha ũguo harĩ nyeki mũno na maria marĩ maingĩ mũno, atĩ mbũri icio ngacioya igatuĩka ciakwa. Ngĩmwĩra ca. Na ũndũ ũcio nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtigage mĩario ya ũtũrĩka Kanua-inĩ gaitũ tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũmenyagĩrĩre ciugo cia kanua, tondũ nĩ igũtũma na nĩ igũtũtigithũkania. Na ciugo cia rũrĩmĩ ndĩrakorire nĩ iranyitithania andũ a Ngai na ndũrĩrĩ. Na iranyitithania andũ a Ngai na ndũrĩrĩ, ũgakorwo ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũtekũmenya na ũtegwĩtaũkwo nĩ tondũ wa mĩario tu. Tondũ arĩa mararia mĩario ya kũruma Ngai ũretanio nao, Arĩa mareta arĩa mararia mĩario ya gũtũrĩkĩra Jehova Jire, ũrataranĩrio nao, menyerera rũrĩmĩ rwaku. Na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ta rĩu haha kũngĩkorwo mũthuri ta ũyũ my friend ũgwĩtwo Mr. Gĩkonyo, irigũ rĩake tondũ nĩ arĩ marigũ manene rĩaciara rĩrorete na gũkũ gwitũ, atĩ tũgatema. Mwĩre irigũ rĩaku nĩ rĩru. Akũhe-rĩ, ũrĩe ũkenete. Akwĩra rĩcokie ũcokie gwa? Ũcio nĩ ũici mũhonoku, na ũici mũhonoku ti wa Ngai. Ũcio nĩ ũici wa kwĩihũria na ti ũici mwega. Ngai arotũteithia mũno. Na Ngai arotũma tũhĩgĩrĩre mũno ona mĩarĩrie-inĩ, na nĩ tũkwaria ũhoro wa rũrĩmĩ Ngai witũ angĩtwĩtĩkĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ inya mũraini wa kanana, Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe Elisha akĩgerera Shunemu, ũthikĩrĩrie mũno, handũ haarĩ mũtumia wĩ igweta. Na ndona kĩndũ kĩ bata ta mũtumia wĩ igweta. Nake mũtumia ũcio akĩmũhatĩrĩria akarĩe irio gwake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩtuĩka o ro ũguo, atĩ mahinda mothe rĩrĩa ahĩtũkĩra ho, agakerũra kuo arĩe irio. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũtumia warĩ mũtana. Hĩ! Na atumia nĩ mũkwenda mũkorwo mũrĩ ũtana. Atumia arĩa atana haha nĩ njũĩ nĩ aigana, ta reke ndĩmarore. Hĩ! Anga meho othe. Arĩa atana. Nĩ kũrĩ ũtana wa Ngai. Na no ũtanahe ũnyite mũraika ũgeni ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũtumia ũyũ arĩ igweta, na irio cia kũrĩa nĩ arĩ nacio nyingĩ. Na aarĩ Mũshunemu. Na mũtumia ũyũ nĩ arĩ ngumo na nĩ arĩ rĩtwa rĩega. Akĩhatĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Elisha akarĩe irio gwake. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩtuĩka o ro ũguo, atĩ mahinda mothe rĩrĩa ahĩtũkĩra ho, agakerũra kũu arĩe irio. Mwathani arogoocwo. Mũtikuga ameni? Mũtumia ũyũ aarĩ igweta na arĩ ngumo, na mũndũ wĩ igweta ndũgeaga igweta nĩ thĩna. Ũgĩaga igweta kaingĩ na kaingĩ nĩ tondũ wa indo cia thĩ, kana nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩkaga kana wĩra ũrĩa ũrutaga. Ta thikĩrĩria ũigue mũtumia ũyũ, ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nake mũtumia ũcio akĩĩra mũthuriwe ũũ, Atĩrĩrĩ, nĩnyonete atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha haitũ mũciĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Nĩ kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ, no nĩ gĩa kũũrĩkana. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩamenyekana. This is a moving altar. Ĩrataũkĩka wega. Kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ na kĩramenyeka wega ona gĩtarĩtie. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩhĩtũkĩra andũ mambĩrĩrie kũhitha iraĩ iria ciĩ nja, na nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩhĩtũkĩra kana wĩtwo iruga andũ mambĩrĩrie kũhitha iciko tondũ wĩ mũici. No mũndũ ũyũ wa Ngai harĩa ahĩtũkĩire harĩ mũtumia ũyũ wĩ igweta, mũtumia ũyũ Mũshunemu, maitho ma mũtumia ũyũ makĩhingũka, makĩona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ ũkuĩte ithandũkũ rĩa marũa, nĩ mũndũ ũkuĩte ithandũkũ rĩa Ngai, nĩ mũndũ ũkuĩte kĩgongona kĩa Ngai, na thĩinĩ wake nĩ mũndũ ũkuĩte maathani ikũmi ma Ngai, tondũ gũthera nĩ kuga nĩ ũhingagia maathani macio mothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtumia ũyũ akĩmenya nĩ ngũthiĩ kwaria na mũthuri wakwa. Thiĩ ndĩmũtarĩrie ũhoro wa mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha haitũ. Ũmũthĩ ũyũ kũngĩtuĩka nĩ ũrahĩtũkĩra handũ mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩirige, nĩkĩo wonaga twairigire mĩciĩ ũguo nĩ guoya. Kũngĩ no ũhĩtũkĩre ngui ihingũrĩrwo. Kũngĩ ona no ũthiĩ ũgũthagũthe wĩna bata. Wĩna bata wa genuine na ũndũ wa bata mũno. Ngwendaga mũhe maĩ ma kũnyua. Wambĩrĩrie gwĩtwo cindwe tondũ nĩ gwathũkanire. Ũkĩragwo gũkĩte gũtuĩria. Ũ, ngũhe maĩ ũnjohe. Ngũnengere na gĩkombe gĩakwa ũnjohe, ũngĩgie. Haiya, ũguo hau nĩho andũ makinyĩte. Andũ rĩu matinyitaga araika ageni mĩciĩ. Matinyitaga igongona cia Ngai ũgeni mĩciĩ tondũ nĩ mahagaigirio meciria nĩ Caitani na makĩonio ũhoro wa kuohwo na ũhoro wa kũrogwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩgetha ũtaũkwo wega nĩ mũndũ wa Ngai na ũtaũkwo wega nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Mũtumia ũyũ one ngumo one igweta akĩona mũndũ ũyũ ti mũici wa matumbĩ ma ngũkũ, mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kwehererio mahiga ma gwĩthamba, mũndũ ũyũ ti mũndũ ũngĩtũma nyingĩrie ithanwa rĩakwa rĩtikore tondũ ahĩtũkagĩra haha o mũthenya na rĩngĩ hihi agĩkoragwo gĩatũra ngũ kana ũkĩruta wĩra ũrĩa ũngĩ. Akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Ndiũĩ kana we nĩ ũkinyanĩrĩtie level ya ũtheru ũcio. He hĩndĩ ĩmwe ndatigire ngari garage na ngĩtiga indo ciothe ngari-inĩ. Ngĩciria nyambe njoke na gũkũ na ndokaga o njatha-inĩ ĩno. Ngĩingĩra ngari na ndirĩ kĩndũ. Ngĩthiĩ gwĩtio mbeca ngĩririkana oh, ici nĩ irĩhagwo. Ici nĩ irĩhagwo. Ici nĩ iria ciendaga mbeca na mendaga cash. Twariganĩtie na ndaikarĩte haha mbere ha ndereba. Ngiuga niĩ ndirĩ ona kĩ. Ndereba akĩnjĩra tiga kũmaka mũndũ wa Ngai. Ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka nĩ ngũkũrĩhĩra. Ikanga rĩkiuga pesa hapo mbere ũyũ nĩ ngũmũrĩhĩra. Oh, sawa. Ndiarĩ ona kĩ. Ngĩmwĩra he namba yaku ya thimũ. Ndakinya kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra mbeca. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania akĩnjũria rĩu tondũ ndakũiga haha rĩ, kũu kũngĩ ũgũthiĩ nakĩ? Ngĩmwĩra ndirĩ ona kĩ. Na ngĩanjĩrĩria o ũguo na ndwĩrĩgĩte kũhotha. Akĩnjĩra nĩ ngũhotha. Nginya njatha-inĩ, nĩ mũndũ ũrakũmenya, nginya njatha-inĩ ũrĩhaga mbeca cigana bikibiki. Ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ na bikibiki niĩ. Ngai nĩ andutĩte hau. Akĩnjĩra gĩtie Uber na namba ya thimũ nĩ ĩyo. Na nowe ũgwĩtia Uber ndereba wa matatũ. Ti andũ othe makoragwo matatũ-inĩ makoragwo marĩ oru. Ti makanga mothe makoragwo me moru. Nĩ andũ na nĩ maiguaga na nĩ mathikagĩrĩria. Akĩndĩhĩra Uber no ndagĩkinya gũkũ ngari yagĩũka nĩ ndakĩmũcokeirie mbeca. Na nĩ okangire kanitha gũkũ no nĩ gũthama athamire agĩthiĩ itũra rĩa Murang'a kũndũ na kũu ũguo na no twaragia na thimũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũtuĩka marũa megũthomeka ona ũtarĩtie. Mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũyũ Mũshunemu akĩrũthĩrĩria mũndũ wa Ngai akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũtheru, mũndũ ũyũ nĩ mwega, akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũmwarĩrĩria kũrĩ mũthuri wakwa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũtumia ũcio akĩra mũthuriwe ũũ, atĩrĩrĩ, nĩnyonete atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha haitũ mũciĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Ndagũthaitha ũreke tũmũthondekere kanyũmba kanini haha rũthingo-inĩ igũrũ, tũcoke tũmũigĩre ũrĩrĩ ho na metha na gĩtĩ o na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa. Ndĩrenda tũtare indo ici. Gũgĩtuĩke atĩ o hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ gwitũ agatonya ho. Bwana asifiwe sana. Wa mbere mũtumia ũyũ akĩoya ikinya rĩa gũthaithana. Agĩthaithana na athaithana harĩa hagĩrĩire tondũ ndangĩkĩrũkana na authority ya mũrũme tondũ ndekwenda kũrera mbara. Korwo nĩ ta ũmũthĩ ũyũ ona ingĩũka kũrarĩrĩra gwaku gwa ciana kũngĩhingwo biũ tondũ ndũgakorwo wathiĩ kũruta ciana sacrifice. Hĩ, nĩ kũritũ. Mũtumia ũyũ agĩthaitha mũthuri wake, akĩmwĩra mũthuri wa niĩ ndagũthaitha, reka tũthondekere mũndũ ũyũ kanyũmba kanini haha. Kanyũmba rũthingo-inĩ igũrũ, tũcoke tũmũigĩre ũrĩrĩ ho. Ũrĩrĩ nĩ kĩĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho? Bwana asifiwe sana. Na metha, metha nĩ kĩĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho? Na gĩtĩ, gĩtĩ nĩ kĩĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho? O na mũtĩ wa kũigĩrĩrũo tawa, ũcio warĩ mũtugo wa Mũisiraeli. Mũtĩ wa kũigĩrĩrũo tawa nĩ kĩĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩĩroho? Atĩ nĩgetha gũgĩtuĩke atĩ o hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ gwitũ, agatonya ho. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hĩndĩ ya kũrĩa na kũnyua-rĩ, gũtirĩ kĩama gĩkwambĩte kũringĩka. No rĩrĩa mũtumia ũyũ ahotha indo ciegemaine na ũtungata, hinya wa kĩgongona ũcio kĩu gĩkĩambĩrĩria ũkĩambĩrĩria gũ spread thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wake. Nĩ ahotha indo na nĩ amba athaithana na ahotha indo itiganĩte, indo nditũ mũno wĩ mũtumia ũkiuga mũthuri aheo. Nĩ aheo ũrĩrĩ, no rĩrĩ rĩ, Thĩinĩ wa Maandĩko-rĩ, nĩho andũ a Ngai mahurũkaga na nĩho makomaga na nĩho Ngai amaragĩria marĩ. Ũguo-rĩ, gĩtanda gĩkĩ ahe mũtumia, mũthuri ũyũ, mũndũ ũyũ wa Ngai-rĩ, o hau hau gĩtanda-inĩ kĩu-rĩ, kũrĩ ũndũ Ngai arĩguũria na njĩra ya kĩroto na kĩoneki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩmũhe handũ ha kũrotera. Akĩmũhe handũ ha gũtũma arĩrio nĩ Ngai rĩrĩa ahurũkĩte. Ũndũ wa mbere kũguũrĩrio-rĩ, wahota gũkorwo nĩ wa mũciĩ ũcio kana nĩ wa thĩna ũrĩa mũtumia ũcio atũrĩte naguo. Tondũ waheana kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kaingĩ nĩ twanaheana indo, no igakoragwo indo icio itikũbataranĩtie ndagĩka-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo Ayubu eerire mũtumia wake, Ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Anga tũrĩ, tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki? Ta rora mũndũ ũgwĩtwo Naamani. Indo iria aneanire-rĩ, iria anengerire Gehazi-rĩ, citiarĩ igerere moko-inĩ ma Gehazi. No Naamani ndaakũũranĩte ihinda rĩrĩ ti ikinyu rĩa kũneana. Ihinda rĩrĩ riuma rĩa kũhonio, ihinda rĩa gũcokia ngatho riuma thutha. Mũtumia ũyũ akĩheana ũrĩrĩ. Na aheana ũrĩrĩ-rĩ, nĩho mũndũ ũyũ egũka ahurũke, na agwamũka ahurũka-rĩ, Bwana asifiwe sana, akoma-rĩ, Ngai no arĩmwarĩria, Ngai no arĩmũguũrĩria, Ngai no arĩmuonekanĩra, na Ngai no arĩka ũndũ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Metha ĩrenda kuga atĩa? Metha ĩno-rĩ, angĩkorwo nĩ ekũnyua tũmaĩ-rĩ, Kana nĩekũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani-rĩ, arĩigĩrĩra o hau, na arĩrĩĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogoocwo. Agĩcoka akĩheo mũtĩ wa kũigĩrĩrũo tawa, ũguo ũtheri ũgĩakanio nĩ famĩlĩ ĩyo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ, kana harĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũndũ wa Ngai Elisha. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Raini ya 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe agĩkinya kuo, agĩkerũra, agĩtonya kanyũmba kau, nĩ karĩkire, agĩkoma ho. Agĩkĩĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ, Ta ĩta mũtumia ũcio Mũshunemu. Rĩrĩa rĩrĩa ategwakĩirwo gĩtanda rĩ, no ngekũrotaga? No ngekũrotaga? Ũguo mũtumia ũyũ aheanire gĩtanda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aheanire metha ihinda rĩrĩa, aheanire ũtheri ihinda rĩrĩa, agĩtũmwa mũndũ ũyũ wake ũgwĩtwo Gehazi. Agĩkĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ, ta ĩta mũtumia ũcio Mũshunemu. Nake agĩgĩtwo akĩrũgama mbere yake. Bwana asifiwe sana. Nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, ta kĩmwĩre ũũ, 'Atĩrĩrĩ, tondũ nĩũtũtugĩte ũgatwĩka maũndũ maya mothe-rĩ, wee nawe ũgũkĩenda wĩkwo atĩa? Nĩũkwenda warĩrĩrio he mũthamaki? Na haha ũririkane atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ-rĩ, Mũshunemu, na nĩndarutanĩte ũhoro ũyũ mũno Kawangware-rĩ, harĩ indo ciake ciorĩte, harĩ indo ciake ciatahĩtwo nĩ mũthamaki. Harĩ indo ciake atunyĩtwo, tondũ nĩ ũmwe wa arĩa marindũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũgĩkinya hau na nĩ tũkwaria na nĩ tũgũthoma. Nĩ ũkwenda warĩrĩrio he mũthamaki kana he mũnene wa mbũtũ ya ita? Handũ haha nĩ hathekagia ndĩ nyiki ngĩhathoma, tondũ reke njarie ũhoro wa the late John Njoroge Michuki. Kwĩ hĩndĩ arĩ wa internal security, mũtungatĩri erĩ arata akwa gũkĩ happen magĩthiĩ kũrĩ we. By the way, andũ acio ũngĩamakuhĩrĩirie marĩ atana na nĩ marathimanaga. Mũtungatĩri erĩ magĩthiĩ kũrĩ, ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wa ma, tondũ nĩ mona chance. Bwana asifiwe sana. Ndũkanone chance ũme misuse. Magĩthiĩ. Mĩcuki akĩmoria atĩrĩrĩ, mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa andũ a Ngai? Ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga arekererie andũ erĩ, ũmwe mũgĩ na ũmwe kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũmwe nĩ tondũ wa mwĩtĩo wake na aikaraga Kayole kanyũmba gacingũrĩ ga cioro cia nja-rĩ, akiuga niĩ ndĩrenda security. Na ũyũ nake nĩ mũnene wa kĩ? Wa internal by then. Hĩ, agĩkiuga security, yes. Na akĩheo bodyguard. Ndikiũĩ kana ũyũ nake akiuga atĩrĩrĩ, niĩ korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe, no ũngũrĩre mũgũnda handũ ndĩrenda kana handũ nyonete, ũndutĩre title deed ya kanitha, njake kĩgongona kĩa Ngai. Na erĩ nĩ atungatĩri, ndĩrakũhe ũira wĩ wa ma. Ngwĩraga ndiaragia maũndũ matarĩ ho. Ũyũ wa security aheirwo security, security ĩkĩmano, akĩnogia security. Tondũ mararangĩra mũndũ ũrathiĩ na matatũ. Mararangĩra mũndũ ũraikara Kayole. Na no mũtunga, nena nda nene no wĩcirie ũguo nĩguo aha. He, Ngai ateithie atungatĩri tũgĩe na ũgĩ tũtikanakinye mbere ya mũthamaki twĩtie security. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wa kanitha akĩnengerwo kanitha mũgũnda na akĩheo mbeca cia gwaka kanitha na akĩruta wĩra ona ũmũthĩ ũyũ wĩra ũrĩa ũtũire ũgocithĩtie Ngai. Ũyũ wa security rĩ, security nĩyo yacokire gũcokia riboti kũrĩ mũnene menyihĩtie mũno na rĩu mũndũ ũyũ waku watwĩrire tũrangagĩre rĩ ndarĩ nyũmba, aikaraga Kayole, na ndiroiga Kayole ti kũndũ, gakoroba kana. Na rĩu tondũ thire na mwĩtĩo mbere ya mũthamaki rĩ, tondũ thire na mwĩtĩo mbere ya mũnene rĩ, githĩ ndegũkũne o kĩrĩa weka atĩa? Na nĩwamenya, kaingĩ na kaingĩ anene nĩmeciragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ woka rĩ, kũnyona rĩ, nĩ wa level yakwa. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Nĩ makoragwo makĩmenya mũndũ ũyũ no akorwo either ta tũrĩ mbeca kiwango kĩmwe, tarĩ mwana wa ambassador fulani bũrũri wa na nja. Ũguo no ũmwĩtie kĩndũ akũnengere raithi. Ũyũ agĩtia security na aikaraga single room. Thigari ici nocio igũthiĩ kũriboti. Mũndũ ũyũ watwĩrire tũrangagĩre rĩ, ona nĩ aratũgia tondũ tũramũrangĩra na tũraingĩra tũraingĩra tũravera. Ciĩtagwo atĩa ngari icio cia Kayole, cia Kayole icio cia ngirini? Atĩ we ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio warĩ ũhoro mũritũ no Ngai nĩ Ngai. Na nĩ ũndutaga maũndũ maingĩ. Ũyũ nake ũtetirie security agĩtia mũgũnda wa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona. Ona ũmũthĩ nĩ kĩgongona ingĩkora nĩkĩo gĩkĩ nĩ gũkũ. Gũkũ nĩkuo ũrutani ũyũ twaragia ũhoro wakuo. Na tondũ nĩ kwa happenire ngĩtũngana na werĩ, ũcio wa kĩgongona akĩnjĩra, woi njĩrirwo ngathiĩ rũciũ ĩ, ndirikana tu, njĩtĩkĩrĩke, indo icio njĩrĩirwo ngathiĩ mũnene ane. Ngĩmwĩra ekuga nĩ oiga. Ekuga nĩ ekũheana nĩ ekũheana. Hau ona hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩnjĩra tũhoe. Nĩ gũcokia ngatho na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciĩtagwo atĩa ngari ici? Hĩ, Kaĩ manjikĩria marandi. Ngai nĩ mwĩhokeku. Haya, Elisha nĩ arĩ na hinya wa gũtũma mũthamaki amũthikĩrĩrie, na akĩũria kana he mũnene wa mbũtũ ya ita. Ngwarĩrĩrie kana ngwarĩrĩrie harĩ mũnene wa mbũtũ ya ita, tondũ mũtumia ũcio nĩonekaga nĩ abatarĩte security tondũ wa ũtonga wake. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni? Rĩu na inyuĩ mwakinya mbere ya athamaki rĩ, mwenda gwĩtia security nĩ ha? Nĩ hanyu. Mwathani arogocwo. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndũũraga thĩinĩ wa andũ aitũ kĩũmbe. Agĩgĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ, Egũgĩĩkwo atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, Ti-itherũ ndarĩ kahĩĩ, na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Haha nĩ harĩa Gehazi ahonokete. Haha Gehazi arĩ mũhonoku, nĩ atwaranaga na Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ, ta mwĩte. Nake etwo akĩrũgama mũrango-inĩ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ihinda o ta rĩrĩ, kĩmera kĩu kĩngĩ-rĩ, nĩũgakorwo ũnyitĩte kaana gaku ga kahĩĩ na moko maku. Nake akiuga atĩrĩ, aca mwathi wakwa, mũndũ ũyũ wa Ngai, tiga kũũheenia niĩ, ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Githĩ ndũrona mũtumia ũyũ abatarĩte mwana? Ta rekei twarie, abatarĩte kĩ? Ũngĩkona mũndũ waheo kĩndũ amaka, ambaga kũmaka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũngĩheo gakari gaku ka mbere ndũkomaga, ũraraga ũkarangarĩte ũkarorete ũguo. No niĩ Ngai ndarĩ areka nyingĩre cioho-inĩ icio, nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Ndirĩ ndatĩĩa indo cia thĩ gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũma ndũre itakomete. Akĩmwĩra tiga kũhenia. No ta ririkana wone nĩekũhetwo gũthi kwarĩrĩrio he mũthamaki, na gũthi kwarĩrĩrio he mũnene wa mbũtũ cia ita, mũnene wa thigari, nĩgetha angĩkorwo kwĩ mũndũ ũmũgiaga itũũra rĩu, onanwo nake. Ũguo nĩarĩ na chance ya kũheithio security, na aheo thigari cia kũmũrangagĩra ũtukũ na mũthenya, o na agĩthiĩ mũgũnda agakorwo e mũrangĩre. Bwana asifiwe sana. O na agĩthiĩ ndũnyũ agakorwo e mũrangĩre, tondũ nĩkĩo eti etirie. Kĩrĩa ahoire nĩkĩekire atĩa? Nĩkĩaheirwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gehazi e roho-inĩ wa Ngai akĩra ndungata ya Ngai ndarĩ kahĩĩ. No mũthuri wake no mũkũrũ. Nake Elisha akĩratha, na ararathĩra nyũmba thĩinĩ kwa mũtumia ũyũ kũrĩa mwakĩire. Na araratha nĩ tondũ nĩ ahurũkĩte wega, nĩ arĩte na nĩ anyuĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mwaka ũkiuga ũkomanĩre rĩ, Ihinda o ta rĩrĩ-rĩ, ũgakorwo nĩũgakorwo ũnyitĩte kaana gaku ga kahĩĩ na moko maku. Nake akiuga atĩrĩ, Aca, mwathi wakwa, mũndũ ũyũ wa Ngai, tiga kũũheenia. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno, tiga kũũheenia niĩ, ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Tondũ mũtumia ũyũ nĩaroraga maũthĩ, nĩeroraga, Akerora, akarora mũthuri wake akona nĩ mũkũrũ, na akarora akona ihinda rĩa gũciara nĩ ithiru. Ngwĩrire gũtirĩ ihinda Ngai witũ atangĩkũrathima. Gũtirĩ mĩaka ĩrĩa ĩkinyaga ũgatuĩka atĩ ndũngĩgĩa kĩndũ gĩaku. Macio makoragwo me maheni na mĩcemo ya andũ. No niĩ njũĩ Ngai ũngĩndathima nginya ona ndĩna mĩaka 150, athiĩ na mbere na kũnyongerera ũtonga mũnene wa kiugo gĩake. Na ũtonga ũrĩa ingĩrirĩria nĩ wa kwaragia kiugo kĩa Ngai ona ũkũrũ-inĩ, tondũ gĩkĩ gĩtigathira. No ona ingĩkaheo indo no ngacitigĩra andũ magaitanga, no ngacitigĩra andũ makorania, no ngacitigĩra andũ makerana, na andũ matoĩ thigino yacio. No korwo Ngai no anyongerere matukũ na ahe mahinda marie, ingĩenda ũtonga wa gũtũũra njarĩtie kiugo gĩake. Ingĩenda ũtonga wa gũtũũra hunjĩtie na gũtaara anake arĩa ethĩ na arĩa marabatara kĩrathimo ũkamarathima. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa ndĩriragĩria wa thĩ. Tondũ ũngĩrirĩria ũtonga Wa gũthira, nĩ ũkũwona na no ũgakũgia. Na nĩguo ũtũmaga wone nĩ wahingĩrwo ngima, ũkahingĩrwo nyama tondũ werirĩirie indo cia thĩ. Igakũnyira, ũgaciria, ũgacinyira nacio igakũnyira. No werirĩria kiugo kĩa Ngai, Ngai witũ arĩkũrathimagĩra kĩrĩa ũrĩrĩaga na kĩrĩa ũrĩnyuaga mahinda-inĩ maku mothe. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ akĩigua nĩ ahenio. Akĩigua ũndũ ũcio mũndũ ũcio aratha nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ ũtangĩkinyanĩra, na nĩ ũndũ ũtangĩ happen. Akĩmwĩra mũndũ wa Ngai tiga kũhenia. Niĩ ndiragwakagĩra kanyũmba karĩa nĩgetha ũke ũhe ũrathi wa maheni. Ndirakũgũragĩra gĩtanda ngagũthondekera handũ ha gũkoma nĩgetha ũke wambĩrĩrie sarakasi gũkũ. Ndirakũheaga gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa nĩgetha ũke ũnjĩre maũndũ matangĩhotekeka ũngenie, hihi ngũgaĩra mũgũnda ũyũ wakwa wake kanitha. Na nĩkĩo ũrona okire na rũgano, niĩ ndũrĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ onire hihi ta meciria, nĩ ngeragia kũingaingĩra hanini, to ti mehia, meciria ma mũtumia ũyũ eciririe Elisha atĩa. Na tondũ andũ a Ngai gũtuĩkaga ona ũngĩmakomborithia handũ matiumaga. Ũyũ ma ndĩramwakĩire nyũmba ambĩrĩria kuona mũgũnda wa gwaka kĩ? Kanitha. Akiuga tene na akĩmũhe ũhoro tene, niĩ ndũrĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ. Na ona ndĩ mũtongu, ndĩ kwa baba witũ, ndĩ kwa mami witũ, ndĩ kwa andũ aitũ. Ũguo mũgũnda ũyũ ũrona haha ti wakwa niĩ. Ndũgecirie haha no ngũtinĩrie kamũgũnda ũthiĩ wake kanitha wĩtwo Elisha Ministry. Gũtingĩhotekeka. Ũguo ũhoro wa mũgũnda amba ũthe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, eh, nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ ihinda o rĩu erĩtwo. Kĩmera gĩakinya, o ta ũrĩa Elisha oigĩte. Ngai nĩoimaga ciugo cia andũ ake thutha. Ngai nĩoimaga mũgambo wa andũ ake thutha. Ngai agĩtĩkĩra kuma kiugo kĩa Elisha thutha. Atekũrora ũkũrũ, atekũrora mĩaka. Tondũ Ngai ndakũrathimaga na mĩaka. Ndiũĩ nũ werire andũ Ngai arathimaga andũ na mĩaka. Ngai akũrathimaga kĩrathimo gĩake tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 18, na rĩrĩ, kana kau gakũra kũra-rĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe gakiumagara gagĩthiĩ gwĩ ithe kũrĩa agethi maarĩ. Nako gagĩkĩĩra ithe atĩrĩ, Wũi mũtwe-ĩ! Wũi mũtwe-ĩ! Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Kana nĩ geka atĩa? Kana nĩ geka atĩa? Kana nĩ karwara. Gakiumagara gathiĩ karĩ gakiumagara gathiĩ karĩ kũrĩ ithe na ũmenye ithe kũratuĩka nĩ mũthuri mũkũ ũguo na toko kamwĩtaga guka babu no nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ ingĩgĩa kana mĩaka-inĩ ĩrĩa ndĩ nayo no kahĩtithanie gatige kũnjĩta baba kanjĩtage guks tondũ gakũra twana tũrĩa tũngĩ tũkĩnjĩta kĩ kagũtithiaga ũguo ũguo na kana gaka tondũ mũthuri ũyũ arĩ mũkũrũ nĩ nyonaga ta kamwĩtaga guka no nĩwe wakĩrĩ ithe. Mwathani arogocwo. Kana kau nako, nako kana nako gagĩkĩĩra ithe atĩrĩ, Wũi mũtwe-ĩ! Wũi mũtwe-ĩ! Nake ithe akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, Gakue, githĩ ũrona no kamũndũ kanini tondũ na karetwo ga? Gakue ũgatwarĩre nyina. Ĩ athuri nao me maũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũyũ ndetĩtie mwana. Ona mũtumia ũyũ ndetĩtie mwana. Nĩ kuoneka kuonekanire vacuum, gũkĩoneka mwanya. Na gũkĩoneka harĩa wĩra wa Ngai ũngĩgocerwo. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo na ũtetĩtie kĩndũ, no Ngai agoka agakũrathima nakĩo tondũ nĩ nga, nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũyũ agĩkiuga o ta ũrĩa baba wanyu oigaga, Gakue ũgatwarĩre nyina. Twarĩra mwana ũcio nyina atige kũngia niĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ athuri matamenyaga ciana ciao wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake rĩrĩa akoire, no twĩha, nako gagĩkĩra ithe atĩrĩ, wũi mũtwe-ĩ, wũi mũtwe-ĩ. Nake ithe akĩra ndungata yake atĩrĩ, gakue ũgatwarĩre nyina. Nake rĩrĩa akoire agĩgatwarĩra nyina-rĩ, agĩgĩikara maru-inĩ make o nginya mĩaraho, gagĩkua. Tera ũcio mũriganĩtie kana nĩ gakua. Bwana asifiwe sana. Na kana gaka nĩ mũndũ wa Ngai wekĩte atĩa? Waheanĩte nĩwe wakahoeire. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ to mũthiũ kũngĩtuĩka atĩa? Nĩ magongona ma Eli. Bwana asifiwe sana. Nĩ magongona mau ma Elisha nĩgetha kanitha ũrũgame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũrore gĩko gĩkĩ gĩekirwo nĩ mũtumia ũyũ. Nake mũtumia ũcio agĩkĩambata agĩgakomia ũrĩrĩ wa mũndũ ũcio wa Ngai, agĩkahingĩra kũu thĩinĩ. Agĩcoka akiuma agĩgĩta mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehithĩria ndehithĩrie mũndũ ũmwe wa ndungata citũ, o na ndigiri ĩmwe, nĩguo hanyũke nginye he mũndũ ũcio wa Ngai mũira wa njoke, mũira wa njoke. Gĩtanda gĩkĩ nĩ Elisha wagũrĩte? Eh? No no wakomaga ho? Eh? Elisha no akome nyũmba ĩmwe na gĩkuũ? E muoyo? Rekei tũtwarane, no akome nyũmba ĩmwe na gĩkuũ? No akome gĩtanda kĩrakomwo nĩ kĩimba? Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ akĩmenya niĩ o harĩa ndaneanĩire gĩtanda, harĩa igongona rĩakwa ndarutĩire noho ngũthiĩ. Harĩa ndahandĩire handũ ha mũndũ wa Ngai kũrotera, noho nguoya mwana ũyũ ndĩmũtware kĩroto-inĩ kĩa mũndũ wa Ngai, kĩoneki-inĩ kĩa mũndũ wa Ngai, harĩa aragĩrio ũhoro wa cioneki na harĩa aragĩrio na iroto nĩ Ngai. Akĩoya mwana ũcio akĩhanyũka mũno, agĩthiĩ akĩhingũra nyũmba ĩyo ya Elisha, agĩthiĩ agĩkomia mwana gĩtanda-inĩ o kĩu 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 Elisha akomaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ oigaga gĩkĩ gĩtanda nĩ niĩ ndagũrĩte, ũyũ nĩ ũtungata wakwa, ũyũ hihi nĩ wĩthĩ wakwa, nĩ ũirĩtu wakwa, nĩ ũtumia wakwa, harĩ o mĩario ĩrĩa aragia. Na gĩkĩ gĩtanda Mũndũ wa Ngai akoma haha nĩ okĩrire mũthenya ũmwe, agĩtũma ndungata yake ĩgwĩtwo Gehazi, akĩmwĩra thiĩ ũmũrie kĩrĩa ekwenda. Na akĩmwĩra ona wenda kwarĩrĩrio kwĩ mũthamaki nĩ ngũkwarĩrĩria, wenda ngwarĩrĩrie kũrĩ mũnene wa athigari nĩ ngũkwarĩrĩria. No Gehazi akĩhingũka maitho akĩona mũtumia ũyũ ndarĩ mwana wa kahĩĩ. Nake Elisha akĩratha aikarĩte o nyũmba-inĩ ĩyo, akĩmwĩra mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre ihinda rĩkiuga rĩkomanĩre ta rĩrĩ, nĩ ũkũgĩa mwana. Nĩkĩ gĩatũmire mũtumia ũyũ acokie mwana kũrĩa? Tondũ nĩ igũrũ rĩaheanĩte. Nĩ mũnabii waheanĩ, o ta gũkorwo nĩ maiganĩrĩte matarĩ na mwana. Atĩ oyai mwana wanyu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩta ndungata ĩmwe yake na agĩtia ndigiri. Akĩmwĩra ta nduka ndigiri ĩno yakwa tũteng'ere mũno mũno tũkinyĩre mũndũ ũcio wa Ngai, na mwana ũcio aikare gĩtanda-inĩ kĩu mũira wa njoke. Tondũ ngiuga njoke ngũcoka na riboti yothe. Mũtumia ũyũ nĩwe werĩirwo mwana, na akĩra mũthuriwe tiga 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 mbara ĩno nĩ niĩ ngũrũa. Niĩ ndiĩrĩte mũndũ nĩ ndĩrabatara kĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩno nĩ yakwa tiga mũthee ikara thĩ. Mũthee ona ndangĩakĩhotire ihenya rĩu tondũ arĩ mũkũrũ. Akĩmwĩra ikara thĩ nyambe nguthũke. Bwana asifiwe sana. Nake akiuga, maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 23, nake akiuga atĩrĩ, ũgũgĩthiĩ harĩ we ũmũthĩ nĩkĩ, na ti karũgamo ka mweri kana mũthenya wa thabatũ? Nake agĩkiuga atĩrĩ, gũtirĩ ũndũ. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Akiuga hatirĩ kĩ. Ngai arutaga wĩra nginya hĩndĩ ya thabatũ. Ndĩrenda ũrore ũgĩ ũrĩa warĩ na mũtumia ũyũ Mũshunemu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Agĩgĩtandĩkithia ndigiri, akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, Mĩtindĩke tũthiĩ na mbere, mĩhũre tũthiĩ ihenya ihenya ihenya, ndũgatigithĩrie itakwĩrĩte, ndũkarũgame handũ itakwĩrĩte. Ũguo ũteng'ere gũteng'era. Ngwĩciria oire mũndũ ũrĩa wĩ mĩtũkĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Jahu. Mũtwarithĩrie wa ngari wa Jehu wamakirie Jezebeli mũka wa mũndũ ũgwĩtwo Ahab. Atĩ ona me nyũmba igũrũ marorire rũkũngũ ũguo makiuga ũrĩa rĩ ũrĩa akĩrĩ Jehu. Mũtwarithĩrie ũcio wa ngari ihenya rĩu akĩrĩ wa Jehu. Ũguo nake mũtumia ũyũ akĩmenya mũndũ ũyũ nĩwe ũtwarithagia ndigiri haraka, mĩhũre narua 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 nĩgetha ũndũ ũcio wagĩrĩre na tũthiĩ na ihenya. Na mũthuri nĩ ekũgeretie kũmwĩra mũndũ ũcio wa Ngai nĩ ũkũmuona na ti karũgamo ka mweri, na nĩ ekuonekana weekdays to ti mũthenya wa thabatũ. Mũtumia akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ, tiga kũmaka, tiga kũmakio nĩ thabatũ we cina mwene. Mwene thabatũ nĩwe mwene ithuĩ, Mwathani arogocwo. Mwene karũgamo ka mweri nowe mwene ithuĩ. Na gũkĩrĩ maũndũ mangĩ makĩrĩ ũrutani-inĩ ũcio hau thĩinĩ tũtekwaria ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio agĩthiĩ agĩkinya he mũndũ ũcio wa Ngai o kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai aamuonire o haraya, akĩĩra Gehazi ndungata yake ũũ, Atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ mũtumia ũrĩa Mũshunemu. Ndagũthaitha teng'era, mũcemanie, ũmũũrie atĩrĩ, Wĩ mũhoro? Ĩ mũthuriguo nĩ mũhoro? Tondũ areciria o meciria ma thĩna. Ĩ kaana kanyu nako nĩ kahoro? Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩa wonaga ona ũngĩona thimũ ya kwanyu mũciĩ, wambaga gwĩciria nĩ cũcũ wanyu ũrahurũkire tondũ nĩwe ũrarĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, na twarĩ ona Reverend Rachel rĩ, tũgĩthiĩ wĩra rũcinĩ rĩ, nĩ ndafuracĩirwo nĩ my cousin ũmwe kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ikũmi. Akĩ flash, akĩ flash, akĩ flash. Hĩ, ngĩona thimũ icio nĩ ciaingĩ. Akoretwo agũra thimũ ũtukũ ũcio, rĩu nĩ akĩflashagĩra andũ. Agĩcoka nĩ amenyete kwandĩka please call me. Hi, ngĩra Reverend Rachel hihi arutirie kũ flash thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka ithano. Na rĩu nĩ thaa ikũmi na nuthu. Rĩu ningĩ nĩ andĩka please call me ciothe nĩ ciathira. We ũngĩciria atĩa? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, my uncle akomete thibitarĩ, nĩ mwarĩ. Ngĩciria Ngai, kaĩ uncle witũ akĩhurũkire. Kana ũngĩciria atĩa? Hĩ, ndiarĩ na mbeca. Na ngĩingĩra nduka-inĩ yarĩ hau ngĩra mwendia, ta nengera kandi hau nĩngũka kũrĩha hwaĩ-inĩ. Ngĩnengerwo kandi, ngĩkĩra. Ona ndiarĩ na mbeca thimũ-inĩ, ngĩmũhũrĩra. We, ng'ania, ĩ, ah, gĩthĩrĩ witũ, ngwendaga ũnjambace, ngwendaga ũnjambacĩre onokorwo nĩ kĩbaũ, nĩ ndĩragũrire thimũ. Meciria kũrĩa marĩ marĩ kũraihu. Na tondũ nake ũyũ nĩ agũra thimũ, rũcinĩ nĩwe araroka gũkũgia na kĩ? Ũguo nake ũmenye mũndũ ũyũ wa Ngai no aragerera maũndũ-inĩ ta maya. Ona mũtumia Mũshunemu, agĩciria arenda amũcambace. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ aramũtũnga akamũria, wĩ mũhoro? Mũthuriguo nĩ mũhoro? Kana kanyu no kega? Kwĩna thayũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ arona ihenya rĩu na mũthiginĩre wa iniũrũ wa mũtumia ũyũ, na ndarĩ mũtumia mũhũthũ. Waigua akĩrwo nĩ arĩ igweta, ũguo no nginya akorwo nĩ arĩ igweta na maũndũ marĩa matũmaga mũndũ agĩe igweta. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũhoro? Ĩĩ. Kana gaku nĩ kahoro? Mũthuri waku no mwega? Andũ othe no ega? Bwana asifiwe sana. Ũmenyerere mũno onawe ndũkanakorwo na cousin ĩhana ũguo. Yagũra thimũ ũmũthĩ akwandĩkĩre message ciothe ũtukũ. Agĩkwĩra na ndaragĩndwara ngwendaga ũnjambacei. Ũnjikĩri kĩbaũ rĩu nĩ ndĩragĩire thimũ. Gĩthirĩ witũ. Ndarigirwo rĩu Mwathani rĩ, gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ? Ngĩmwĩra nĩ sawa, reke gũkĩĩa kĩe. Tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩakiugire na ndũngĩkĩaria mũno. No nĩ ndathekereirwo mũno nĩ Reverend. Akĩnjĩra acio nĩ wa andũ aitũ. Ngĩmwĩra onawe nĩ anyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ah, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkĩgarũrũke tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndagũthaitha teng'era mũcemanie ũmũrie atĩrĩ, wĩ mũhoro? Ĩ mũthuriguo nĩ mũhoro? Ĩ kaana kanyu nako nĩ kahoro? Nake agĩcokia atĩrĩ, Ĩĩ nĩ kũhoro. O na gwĩ kũũru tugaga no kwe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, akinya he mũndũ ũcio wa Ngai o hau kĩrĩma-inĩ-rĩ, akĩmũnyita magũrũ. Nake Gehazi agĩthengerera hakuhĩ nĩguo amũthengie. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, Mũtige, nĩ ũndũ e na ũndũ ũmũiguithĩtie ruo ngoro, nake Jehova nĩahithĩte ũndũ ũcio akaaga kũnjĩra. To nginya Ngai aguũrie maũndũ mothe, rĩmwe Ngai nĩatũkiragĩra. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkiuga atĩrĩ, Rĩu-rĩ, niĩ kwĩ hĩndĩ ndakĩendire kũheo mwana nĩwe, we mwathi wakwa? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ niĩ ndagwĩtĩtie mwana? Kwĩ hĩndĩ niĩ ndakũhoete mwana? Bwana asifiwe sana. Ngwenda wone marakara ma mũndũ mũkuĩre, marakara ma mũndũ ũtigĩtwo nĩ mwana wake, ruo rwa mũndũ ũkuithĩtie mwana. Na mũndũ akuithĩtie mũndũ abatiĩ kwarĩrio mĩario mĩhũthũ. Na nĩ wega tondũ nĩ njĩraga andũ ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, niĩ kwĩ hĩndĩ ndakĩendire kũheo mwana nĩwe, we mwathi wakwa? Githĩ ndiakwĩrire atĩrĩ, tiga kũũheenia? Githĩ mũtumia ũyũ ndarĩtie ma nĩonete akĩhe? Tondũ na mwana ũrĩa ahe, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge na Ngai agĩtharie, na nĩgetha ũtugi wa Ngai wonekane thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio harĩ mũtumia ũcio, no nginya mwana ũcio angĩambire gũkua, tondũ nyina nĩamũregete o kuma o kĩambĩrĩria, nĩgetha roho wa kĩrumi na mĩgambo imũthengere. Mwathani arogocwo. Githĩ ndiakwĩrĩte tiga kũhenia? Niĩ ndakĩmenyaga no maheni. Nake Elisha agĩkĩĩra Gehazi atĩrĩ, Wĩhotore, woe rũthanju rwakwa, ũrũnyite na guoko ũthiĩ naruo, na wacemania na mũndũ o na ũrĩkũ ndũkamũgeithie. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ o na ũrĩkũ akũgeithia, ndũkamũtumũke. Ũthiĩ ũkĩigĩrĩre rũthanju rũrũ rwakwa o ũthiũ-inĩ wa kaana kau. Haha Gehazi ndagwĩte. Na rĩu ndungata ĩno yaharaganĩire ha? Nĩ tondũ wa tamaa ya kĩ? Mũtigũcokia? Ya mbeca. Mwathani arogocwo. Nake nyina wa kaana kau akiuga atĩrĩ, O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o na ta ũrĩa wee mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Nake agĩgĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Nĩ wĩtĩkio wa mũndũ wa Ngai. Nake Gehazi agĩthiaga mbere yao, akĩigĩrĩra rũthanju rũu o ũthiũ-inĩ wa kaana kau, no rĩrĩ, hatiigana kũgĩa mũgambo kana kũiguo ũndũ. Tondũ ũcio agĩkĩhũndũka nĩguo agacemanie na Elisha, akĩmũhe ũhoro, akiuga atĩrĩ, Kaana gatinokĩra. Bwana asifiwe sana. Kana gatineka atĩa? Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 32. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Elisha aakinyire nyũmba, agĩkora kaana kau gakuĩte na gagakomio gĩtanda-inĩ gĩake. Agĩgĩtonya akĩĩhingĩra na mũrango marĩ o erĩ, na akĩhoya Jehova. Nake akĩhaica ũrĩrĩ, hau ũthikĩrĩrie mũno, ahaica kĩ? Ahaica kĩ? Agĩkomera kaana, agĩkĩra kaana kau gake o kanua-inĩ gako, na maitho make o maitho-inĩ mako, namo moko make o moko-inĩ mako, agĩtambũrũkia igũrũ, agĩĩtambũrũkia igũrũ rĩako, naguo mwĩrĩ wa kaana kau ũgĩitĩka kũgĩa ũrugarĩ. Karutire ũrugarĩ ha? Mwathani arogocwo. Kana karutire ũrugarĩ ha? Harĩ mũndũ ũyũ wa nga? Gĩtanda gĩakĩtwo nũ? Gĩakĩtwo nĩ bamĩrĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gehazi ndahotire gũkĩria kana kau ona anengeretwo mũthĩgi, tondũ ti Gehazi wakĩirwo gĩtanda nĩ Elisha. Ti Gehazi warĩ na maguta ma kũriũkania nĩ Eliza. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũkĩra, agĩthianga kuo ũũ na ũũ, agĩcoka akĩhaica ho rĩngĩ, agĩtambũrũkia igũrũ, agĩĩtambũrũkia igũrũ rĩako, nako kaana kau gagĩathimũra. Ta thimũrai hanini. Ĩ nĩ atĩ mũrathimũra na mĩheehũ. Bwana asifiwe sana. Na gathimũrire mathimũra mũgwa. Bwana asifiwe sana. Gathimũrire mathimũra mũgwanja na gakĩhingũra maitho. Elisha agĩgĩta Gehazi akĩmwĩra atĩrĩ, ĩta mũtumia ũcio Mũshunemu. Agĩkĩmwĩta, nake atonya harĩ we, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Oya mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oya kĩ? Oya? Agĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ, akĩĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ make, akĩmũinamĩrĩra o hau thĩ, agĩcoka akĩoya mũrũwe akiuma nja. Bwana asifiwe sana. Haha naho nĩ part ĩngĩ ya Elisha. Tũkwamba gũkinyia hau ũhoro wa mũtumia Mũshunemu. Rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria ngwĩrire nĩ tũgũthoma ibuku rĩrĩ rĩothe tondũ twĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa gũtaũkwo nĩ kĩgongona na ũtaũkwo we nĩwe kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Na kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ nĩ gĩkiragĩrĩria. Ta rĩu mũtumia ũyũ marakara marĩa athiĩte namo kũrĩ Elisha, ũreciria marĩ mahũthũ? Marĩ mahũthũ andũ a Ngai? Matiarĩ marakara mahũthũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona no kũrĩ andũ mokaga, ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gũkũ, na nĩ ndĩhingaga maita matatũ mweri, na nĩ ndĩrabutirwo wĩra. He mũtumia ũmwe tũkĩambĩrĩria kanitha watũnyitĩrĩire mũno, wendagia makara itũra rĩa Kawangware. Agĩũka na akĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa makara macio, rori ng'ima aikũrũkagia Mombasa. E barabara na ndarĩ anyitwo rĩ, na nĩ okire kũrĩ niĩ na ndamũhoera rĩ, akĩnyitwo na makara make na akĩhingĩrwo na agĩthitangwo. We no ũcoke kwĩ mũndũ ũcio wa Ngai rĩngĩ? Ahũrire thimũ akĩnjũria we kohanaga atĩa? Yarĩ mbara nditũ mũno. We kohanaga atĩa? Kũrĩa kũngĩ ndĩrarutaga icunjĩ cia ikũmi na ndirĩ ndanyitwo na rori. Rĩu ndanyitwo na rori yakwa na makara ihũrĩte na nĩndahingĩrwo ndĩ cero. Na nĩwe ira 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 na nĩma ira na ndĩrakwĩra nĩ tũgũkũra thaa kenda cia ũtukũ. Ũririkane rũgendo na no twaririkanĩte kĩ? Rũgendo. Na nĩ arutĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Hey. Ũũiyĩ. Agĩtonganwo nake nĩ hinya wa watho. Tondũ watho woimire ũtukũ ũcio makara matigacoke kwendio. Bwana asifiwe sana. Na akĩnyitwo na akĩhingĩrwo. No nĩ rũgano rũraihu. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo noguo mũtumia ũyũ nake athiaga kwĩra Elisha, we no nga niĩ ndetĩtie mwana. Ona ndatiga ndamũkomia gĩtanda-inĩ gĩaku. Na githĩ ndiakwĩrire wĩ maheni maingĩ Elisha? Githĩ ndiakwĩrĩte ũtige kũhenia? Ũrahenia nĩkĩ Elisha? Bwana asifiwe sana. Rĩu we Elisha ũngĩigua atĩa? Tondũ ma nĩ ũhoire mwana na aheanwo. Na mwana nĩ akua. Nĩ ũĩ? Ona mwana ũcio ndarĩ atũre muoyo. Githĩ gĩkuũ ti kĩa Ngai? No arĩ, githĩ na kairĩtu ka Jairũ to gakuire? Gakĩriũkio nĩ Mwathani. Gũtirĩ atĩ handũ herĩtwo andũ matigakue. Twĩrĩtwo tũtũre muoyo Na twakua tũgakua twĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũhurũke wĩra mũritũ. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Challenges ta ici nocio tũgeraga thĩinĩ wacio, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima, rũgamai na igũrũ tũhoe. Na mwaruta icunjĩ cia ikũmi, mwabutwo mawĩra, mũtikone tarĩ niĩ ndĩna mahĩtia. Ũgetĩkĩra kũingĩra kĩgeranio-inĩ o nawe, nĩgetha ũrutwo nĩ Ngai. Ona ũyũ akuithirie mwana, ona aheanĩtwo nĩ Elisha. Ona akĩte gĩtanda, mwana no ekire atĩa? Ona akĩte metha, mwana no ekire atĩa? No rĩrĩ, hakoragwo na ũrutani wa Ngai. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, na ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, na ũigue gũthaithana gwitũ na ũigue ihoya ritũ Mwathani, ta ũrĩa maandĩko matwarĩrie thĩinĩ wa Thaburi 143. Igua gũkaya gwitũ Jehova. Igua ihoya rĩrĩ Mwathani. Igua Ngai wakwa Mwathani wakwa wendi witũ. Hinya witũ nĩwe, ũtorania witũ nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte haha ũmũthĩ, ona arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mwena-inĩ wa online. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Marĩithie no matungate maũndũ-inĩ mothe. Reke kiugo gĩkĩ kĩgĩe na mwako mwega thĩinĩ witũ, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkũrutĩra wĩra mahinda marĩa tũrĩ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ na ũtũthambie tũthere, nĩgetha tũkinyanĩre wĩra-inĩ waku Ngai. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno, nĩ tũkũhunjia mũno, korwo wĩ Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, ona arĩa matangĩenda wĩra ũyũ ũhĩtane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao, makaruta wĩra waku magagũtĩithia na magakũgocithia. Ndũkanareke indo ici itũme nde mwerekera nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ. Ke ngũtĩithie na ngũgocithie nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma gũtũũra ngũinamĩrĩire na gũtũũra ngũgocete wĩ Ngai. Ndongoria arĩ we, ndũĩrĩra arĩ we, hotanĩra arĩ we, nyita guoko arĩ we. Tongoria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana arĩa tũnyitanagĩra wĩra-inĩ waku. Na rĩu nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya rĩa gũtigana, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũrara kĩgongona-inĩ me guoko-inĩ gwaku, arĩa mekumagara me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa mekũruta indo ciao arĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, arĩ mũhothi wa kwĩyendera, arĩ sacrifice ya mũthemba o wothe, ona arĩa maheanaga indo nyũmba-inĩ yaku, Jehova nĩgetha irute wĩra waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekwĩhokeka namba-inĩ ciakwa cia thimũ na paybill namba-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Na tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ na mabataro maingĩ, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ na maũndũ ũbatarĩte, Jehova ũka ũrute wĩra hamwe na ithuĩ. Atha andũ aku, ũka tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngwenda gũkinyia hau nĩ tondũ nĩ ciahanda thaa inya na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa kĩgongona, na ngĩkwĩra ũtaũkwo na ũmenye we nĩwe kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ, no ndiũĩ ũthomagwo atĩa nĩ andũ. Ndiũĩ gĩthithi gĩaku gĩthomagwo atĩa nĩ andũ. Ndiũĩ mũndũ akuona agũtaũkagwo atĩa. No ũririkane mũtumia ũyũ Mũshunemu ona Elisha oigire mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai, na agĩthiĩ gũthaitha mũrũme nĩgetha mamwakĩre mũciĩ, noguo noguo gwaikarire. Ngai witũ aromũrathima inyuothe tũranyitanĩra na inyuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Tuonane mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atwĩhokera mathaa macio ma mahoya ma rũcinĩ, tũnyitanĩre hamwe nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Bye bye, God bless you. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩ ĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya, na oroho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ naniĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. mekuo. Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya.